Angĩkorwo thĩinĩ wa family mũirĩtu ũrĩa mũnini nĩwe wĩna ũhoti wa kũracia, aya me mbere matingĩagararwo. Ngai angĩkũnyarara ndagũtũmagĩra mũtumia, agũtũmagĩra andũ anja. Agũtũmagĩra andũ anya. Ĩĩ. Ti atu- ti Ona mũtumia. mũndũ mwothe ũrona akĩng'eng'ana kũruma atumia Ĩĩ. nĩ mũthure nĩ Ngai. Ona ndanakwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mwate na harika ũgĩtio rĩ, to ciugo yarĩ symbolic ya virginity ti mũgũre. Koguo kĩrumi gĩtonyaga gĩkanyita generation. Nĩguo. Na kĩrumi to nĩ kĩrĩ wisdom, nĩ kĩrĩ handabu rĩ, Ĩĩ. kĩnyitaga lineage ya thakame. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, subscriber wakwa, supporter wakwa. I love you so much. Nĩ ngwendete mũno tondũ we nĩwe gĩtũmi gĩa njũke handũ haha, njũka haha nĩ ũndũ waku. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe, nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Ngagũcokeria ngatho na ngakũria we ũta-subscribe-ĩte wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Niĩ njĩtagwo Simon K. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna maũndũ mega mũno ndĩnamo. Program ĩrĩa twĩnayo nĩ thaka mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkũ-enjoy. No tũtanakinya hau wĩtĩkĩre tu, ngwenderie broti ndĩnacio na ngwĩciria ngĩtangatha video ĩno ndirona ta gũkorwo ngĩtangatha video ingĩ nyingĩ cia ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Na nĩ ngwĩraga ĩno nĩ kambuni ĩhokekete mũno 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 mũno, kambuni ĩrutĩte wĩra na wĩhokeku mũno na wĩigĩrĩrĩku gwa kahinda ka mĩaka 5 rĩu ĩrathiĩ gũthira 5. Okorwo nĩ taitũ ciao nĩ ngwĩraga nĩ maheanaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na tiga no mũndũ waririe akĩenda gũthũkia rĩtwa rĩ, niĩ ndirĩ ndaigua atĩ kambuni ya Golden Dreams atĩ ndĩrĩ yaheana taitũ. Nĩ maheanĩte taitũ o kũigana. Ndĩna broti ici twĩnacio ciĩna ofa na nĩ gũthira irathira, iria ciĩ kũrĩa Masinga. Ici tũrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo kenda na kenda, 199,000 Kenya shillings. Na nĩ ofa twĩnayo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ na nditigĩtie broti nyingĩ. Masinga ngwĩraga no ndagĩka 15 kuma Matu. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna mathibitarĩ, Masinga level 4 ĩ hau, Masinga boys mathukuru mekuo, motungata mothe ma thirikari me kũndũ kũrĩa. Ũguo ũngĩenda kũgĩa na broti, kwĩna thitima, kwĩna mabarabara, kwĩna maĩ, mũgũnda ũrĩa nĩ mũgũnda mũirige, atĩ we wagũra na waigua nĩ ũgwaka, security iko sawa, neighbors wamejaa huko. Mũgũnda ũyũ tũgakwenderia ngiri igana rĩa 99 wagũra cash, na wenda kũrĩha na thirĩ no ũrĩhe, whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6, whereby cigũka 250. Ũguo ũngĩruta 250 ũrute 50, ciringi ngiri magana merĩ, gayania na mĩeri 6 wone kĩrĩa ũrĩrĩhaga mweri. O hau nĩ ngwĩrĩtwo hena broti ta 2 kana 3 citigarĩte mũgũnda ũrĩa tũrakwendagĩria wa Baraka Gardens. Baraka Gardens nĩ mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie rami, na opposite nĩ ndĩrakwĩrire hena investment nene mũno ya mũkawa, na mũkawa ũcio twatũraga tũmwĩraga na nĩ warĩkire. O kũu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio twamwendagĩria kwĩna andũ mainvestĩte, marenda kũ-invest na gwĩka maũndũ manene mũno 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 kũu. Ũguo haha hena advantage, mũgũnda ũyũ wĩ rami-inĩ, kwĩna investment already ciĩ kũu. Actually andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ ciringi ngiri magana mana, rĩu tiguo mũngĩendia, mũngĩenda kwendia bei nĩ yongererekete. Na director aranjĩrire atĩrĩ, Simon, nĩ ũndũ wa broti icio nini citigarĩte rĩ, andũ aya tũtikũmongerera bei, tũkũmenderia oro ũguo. Mwĩhĩke-inĩ ihenya, mũndũ ũrĩa ũkwenda Baraka Gardens ciĩho, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Malindi, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Makutano, zote ziko, gũtirĩ kũndũ matarĩ na broti, nginya Nanyuki wenda broti kana mũgũnda. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ zero seven four three four two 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 two, zero seven four three four two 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 two, kana zero seven two six eight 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 two, zero seven two six eight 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 two. Ũngĩkĩenda gũcera wabici nĩ harĩa Ruiru building twĩtaga BD House, ũthiĩ kũu third floor nĩ ũgũkora wabici ya Golden Dreams kũu. Karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthikĩrĩrie tabarĩra ĩrĩa twĩnayo. Okay, okay, okay. Karibuni sana, karibuni sana. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwakĩona nĩ tuoka haha twĩna this knowledgeable man Bishop Chama. Nĩ nyonaga andũ maki-comment makiuga this man is oozing knowledge. Nĩtwa oozing rĩu nĩ ũkũndarĩria tondũ we ũkĩrĩ mwarimũ. Oh, nĩ gũtherũka. Ũguo nĩ kuga tũratherũka ũgĩ. Wow, thank you so much. Karibu sana. He wiki ĩmwe tũtanonana. Kũrahana ta kũngĩrehe mbĩtĩka kũrĩ andũ arĩa makũrũmagĩrĩra. Maranjũria ndũnarehe Bishop Chama. Hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkaneke ũguo. Rĩu nĩkĩo ndagĩkwaga mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na nĩ ndagĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa gũkũrehe na thayũ. Rĩu koguo nĩ ti kawaida. Na kũrĩ maũndũ maingĩ mahapenaga mũtũrĩre ũyũ tũikaraga. Ĩtagwo na gĩthũngũ eventuality. Eventuality. We know about tomorrow. Okay. Life is full of so many eventuality. Okay. Ũndũ ũtangĩrigĩrĩrĩka. Eh. Eh. Eh, kĩu gĩthũngũ nĩ kĩaritũha hanini. Eh, rĩu no ngĩkwĩre no ũhoro wa inevitability. Inevitable. Kĩu nĩ njũĩ. Nĩ ũĩ inevitable. Yes. Eh, maũndũ nĩ mahapenaga. Okay. Koguo we don't take for granted. Yes. Tondũ nĩ Ngai watwarahũra na atũma tũcemanie. Ũndũ ũcio wĩna bata. Nĩguo. Mũgatha ti kawaida. Ĩĩ nĩguo. Very true. Na nĩ kũrĩ andũ moyaga tarĩ o kawaida. Aca, ti kawaida. Kona no nginya ũkĩre Eh, na no nginya we ũrĩe ũnyue ũguo maũndũ macio mothe. yes. Na nĩ Bishop nĩ ũraigua he mũndũ wathire kũmeria mata makĩmũita. Mata. Ĩĩ. Eh, Agĩitwo nĩ mata agĩkorora tũkĩmũtanga mũno mũno mũno. ona igunyũ iria irĩaga mũndũ rĩ Eh. itikoragwo mbĩrĩra ikoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Ũguo ona no ciambĩrĩrie gũkũrĩa. Ĩĩ. By the way ndwagĩrĩirwo gũthaka na Ũndũ Ngai. ũngĩgeria gũkoroga. Ĩĩ nĩ warĩirwo nĩ igunyũ. Eh, mũthamaki wĩho. Herode. Herode. Yatathũkire. Mũndũ akoragwo nacio. Ũguo Ngai no athe igunyũ icio. Ĩni. Eh? Cigũkĩrĩre. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu koguo okay, mũthuri augaga gĩkukulaco kĩguo-inĩ mwako. Nĩ beyond, it's deeper than that. Nĩguo. Eh, Okay. ona Jesu nĩaheanire thimũ na njĩra ndĩtĩkĩru mũno akiuga ti kĩrĩa gĩtonyaga gĩgũthahagia nĩ kĩrĩa kiumaga thĩinĩ waku. Rĩu nĩ hau nĩho andũ makĩoyaga ka vaci ĩyo makauga rĩu ona gũkĩnyua ti ũru. Ah, ĩhĩ. We ataũraga ũguo kuonania atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no gĩkorwo kĩna nyongo. Oh. Ĩni. Okay. Na rĩu matukũ marĩa Oh, tũrĩ kĩrĩa ũngĩruta thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩkĩo Okay. kĩũru. Okay. Ti kĩrĩa kĩraingĩra. Ĩ no anga ahunjia amwe nao nĩ magũkĩenda magĩe na ũgĩ wa Ngai. Ĩĩ. Tondũ niĩ rĩu ndamĩ understand na ũndũ ũngĩ. Ũguo nginya ciugo iria iraingĩra rĩ Ĩni. no ciage gũkũ affect ta iria Ĩĩ. cirauma thĩinĩ wa kanua gaku. Exactly. Eh. Na akiuga out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Thĩinĩ wa mũiyũro wa ngoro kanua nĩ karagia. Yes. Ciugo icio itikoragwo kũndũ kũngĩ ikoragwo thĩinĩ wa mũiyũro wa ngoro. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu mũndũ agĩkũruma o ciugo iria ciothe arakũruma atĩ ndarĩ ũndũ angĩka atakũrumĩte nĩ ngoro yake ĩmanifestaga ũrĩa ahana. Oh. Ĩĩ, you know character ya mũndũ rĩ kana mĩtugo ya mũndũ ĩmenyekaga mũndũ agĩa power kana agĩa mbia. Nĩguo. Kũrĩ andũ ahoreri mũno ũgeciria nĩ athingu nĩ ahonoki nĩ thĩna Nĩ kwaga mbia. nĩ kwaga mbia. Angĩgĩa. Ĩĩ. Nĩ ũndũ nĩ ngĩa. Ingĩgĩa. Power and money manifest Ĩĩ. your character. Okay. Power and money manifest your character. By the way, that is very true. I agree. Tondũ nĩ ũgũkora hi mũndũ wĩna mbia ũgakora kamũikarĩre kangĩ araikara na tũmĩario tũngĩ araria rĩ Yes. nĩ ũraigua nĩ tũraingĩra. Ĩĩ. Na ĩcigo ndungu ũkarora mũndũ ũcio nĩ ta mũndũ ũkũrokete kwĩgagũra thani ya bata mũnene ciugo iria ararekereria araria. Ĩ, ĩ. Ĩ. Na ciĩko iria areka. He thimo ĩta haha yumĩte haha Zimbabwe yugĩte atĩrĩrĩ mũndũ wĩthũaga thende rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩũkĩra moko make makĩnunga pizza. Ĩ, ĩ, Ona ĩ. moko Nĩguo. and that's why Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ. Ĩ, nĩguo. Moko nĩ very important Very true. mũtũrĩre waku rĩrĩa ũgũtũra. Rĩu mũndũ ona agĩgũkomba na akĩaria ũru ahũthagĩra moko. Ĩ, nĩguo. Ĩ, moko nĩ very important na nĩ wega Ngai anyite moko maitũ nĩũĩ no mo marũaga moko ma no metagia kĩrathimo. Ĩ, nĩguo. Ĩ, na rĩu ningĩ rĩu wagĩkinya kanua. Ĩ, kanua rĩu ti andũ othe mahetwo kanua ga kwaria. Ĩ, nĩguo. Ĩ, angĩ mahetwo tu ga kũrĩa. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtumũraga kanua watumũra ũkaigua woi ndũkire. Ĩ. Nĩ kũhĩtia kũnene. Ĩ, nĩguo. We mũtongoria ũmwe na niĩ ndiendete kũhutia marĩtwa ma andũ Ĩ. no mũtongoria ũcio tondũ e thĩinĩ wa public domain Ehe. nĩ ararumire mũtungatĩri mũtumia mũtungatĩri. Na nĩ ngwendaga gũkũria kĩũria kĩu ngũrie atĩrĩrĩ Bishop ona korwo no tũkĩgĩe na differences nĩ ingĩakũria kĩũria kĩu tondũ wĩ mũthuri na nĩ njũĩ wĩ mũtungatĩri ona korwo no tũhĩtanie nawe rĩ gũthiĩ beyond that kũruma mũtumia rĩ na kwanza no wamenya mũtumia nĩ mami Ĩ, ũcio nĩ nyina. ĩ tiguo Ĩ. Kaũndũ kau nĩ ndaiguire kandura mũno. Mũndũ warika na mamu wanyu nĩ nyũkwa whether nĩ ũthũire mũthuri wake kana nĩ ũmwendete nĩguo warika na mwarĩ wa nyũkwa nĩ mwarĩ wa nyũkwa na warika na cũguo nĩ cũguo. Rĩu rĩ kaingĩ rĩ, ĩkoragwo arĩ mũrerere. Ĩ, mũndũ maica marĩa areretwo namo. Okay. Ĩ, ĩ, na tondũ nĩ kũrĩ imaramari cia kwaria. Imaramari. Nĩguo. Na imere cia andũ. Ehe. Na nĩkĩo ndakwĩra ti andũ othe mahetwo tũnua twa kwaria. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ kwĩ mũndũ ũngĩaria na one thing, to mũndũ ũcio nĩ niĩ hakwa nĩ ndĩraiguire ruo, ti tondũ nĩ pastor mwenzangu ũrahũrirwo. Ũngĩona mũndũrũme wothe ũrarũa na atumia ndarĩ hakiri. Nĩ ma hau nĩ twa hau nĩ twa hau hena ngundo bishop. Na Gĩkũyũ akiuga yanaugĩrwo mbu nĩaka. That is the end of you. Nĩguo. Atumia matihũragwo ona hĩndĩ ya mbara. Ĩĩ nĩguo. Ona ciana itihutagio. Ũngĩona mũndũ ũrahutia ciana na atumia, mũndũ ũcio ena ũcaitani wĩ igũrũ mũno. Okay. Mũndũ ũrahutia ciana na atumia. Atumia matiaragĩrio. Nĩguo. They are weak vessels. And ona rĩrĩa ũkuona gũkũ ngĩtarana rĩ, nĩ njũĩ nĩ ndĩ mĩhaka. Nĩguo. He handũ ũtangĩkĩra. He handũ itangĩkĩra. Nĩguo. No makorwo mahĩtĩtie atumia. But ona Ngai we mwene rĩ, atagĩciraga na atumia. Ĩĩ nĩ ma. Who are you? Aciraga na mũndũrũme. Aciraga na mũndũrũme. Rĩu no ũngĩona arũme arĩa mathiaga gatagatĩ-inĩ ga cira ũrĩa ũracira wĩ gatagatĩ ga atumia, ndwĩte kamũcemanio ũmenye wĩ ũ. Ũmenye ndũrĩ hakiri. Ndũrĩ hakiri. Ĩĩ. Na ũgakora acangĩire mũno. Ĩĩ, na nĩ atumia. Ĩĩ, nĩ ũru, nĩ ũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngwĩre rĩ, matukũ maitũ rĩ, tondũ ndareranĩirwo na mwarĩ wa maitũ rĩ, ndianamenya nĩ arĩ kahinda. Ndianamenya. Ĩĩ. Okay. Nĩ ahithaga. Mahinda maitũ rĩ, ndũĩ ndiakĩrĩ mwonoku. Niĩ maũndũ macio ndagĩũkire kũmenya ndaneneha. Ĩĩ, nĩ mahithaga. Nĩguo. Mahinda macio twareragwo rĩ, ona ũngĩagĩire girlfriend, ũinũke kwanyu to warĩ na kiumbu. Mũndũ ameka gĩcuogo kana nduma. Nĩguo. Na rũcinĩ tene ũkarĩ ũmumagarie. Riũa rĩ, Ndakonwo. Ĩĩ. He maũndũ tũhithaga ta kanyau. Mũndũ wothe mũndũ Hithagwo ta gagĩthiĩ bata nĩ kahithaga. Njiguaga nduonagwo, gationagwo. Ĩĩ. Ona ta rĩu ta karĩa gaikaraga nduka-inĩ, geteithagia kũ. Ndũngĩmenya gathiaga na kũu gakehitha. Nduka cukari, cukari ũrĩa ũthimagwo. Nĩho gathiaga. Ndũngĩmenya. Na no wĩkĩrĩrwo. Uge kau kau ndũgekĩre ta irĩ ko ndĩrenda kũmumunya. Nĩ cukari nguru. Ĩtagwo rĩrĩ starehe. Paka kwenye nduka. Starehe. Nĩ kagaru kanyamũ kau. Nĩguo nĩ kahithaga. Ĩĩ. No mũndũ nĩ akwenda kunĩra kanua ithĩgĩ. Nĩguo. Ona arĩ siasa. Very true. To siasa nĩ interest na gũtirĩ permanent enemy, permanent friends. Nĩguo. Thĩinĩ wa siasa. Na nĩ kũrĩ na rũciũ. Na mũndũ ona akĩruta wĩra rĩ, wa siasa rĩ, nĩ atigana na mĩciĩ-inĩ. Ũngĩondoka, that is what we call trespass. By the way. Nĩguo trespass. Nĩ ma. Wakĩra mĩhaka. Na mũthuri ũcio ona arĩ mũtongoria. Let me tell you, igoti-inĩ no atuĩrwo na ohwo. Ehe. Character assassination. Nĩguo. And defamatory ya rĩtwa. Na ũhoro ũcio wĩ watho-inĩ. Mũndũ ũcio, you know, it's bad. Nĩ ũru. Ona ũngĩaga kũrũgama igoti-inĩ, igũrũ rĩaku nĩ rĩahingwo, rĩhingagĩrwo hau, gũtirĩ mũndũ ũkenda ũhoro waku. Ta imagine. Kwanza kũruma mamu wanyu, ũgũitatwo. Can you imagine? No no menye andũ aingĩ arĩa mamũthurĩte no atumia ĩ. Atumia nĩ marĩ ũgĩ mũnene mũno. Ithuĩ arũme na twetua, let me tell you, gũtirĩ mũndũrũme ũtaikarĩirwo nĩ mũka. Ĩ, hau no aria. Mũndũrũme wothe mũgĩ, ũngĩona mũndũrũme uga ndaikarĩirwo nĩ mũka, nĩ mũkora. Na kĩhiko gĩake gĩtũraga na mbara. Na nĩkĩo ndanakũria na no ngũkũria rĩngĩ. Ona ũngĩũmba na Saimo, ndũkanareke mũkaguo amenye, kaba mamu wanyu amenye. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũtumia angĩmenya, kaigũta, Nĩ we, mbara. Ndakaigũterutaga na hayati Kibaki. Arũgamire mbere ya kamera akiuga, I have only one wife. Na nĩ excellence. Ũreciria nĩwe wendire gũkinya hau? Acha. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ, tondũ he hĩndĩ wagwetire ũndũ ũcio ngĩigua, ngĩona mũndũ akomenti akiuga atĩrĩrĩ, ndamaka mũno kũigua Bishop akiuga atĩ mũndũ angĩũmbana, twaugire twaragĩria andũ othe. Ĩno ti show ya Korino. Tũngĩambia na rwa Jesu nĩ mũrĩ. Na nyambe njoe raini. Ĩno ti show ya andũ a gĩthomo. Nĩ Bishop. Na wĩra ũrĩa mũnene mũno ndũ ndiĩkaga counseling andũ arĩa tu ahonoku. Wĩkaga andũ othe nĩguo. Yes, yes. Korwo nĩ crusade rĩ, nĩ tũthondeka crusade tũgakĩhunjia. Nĩguo. Tũkaheana doctrine citũ. So you should not worry about that. Okay. And mũndũ thimbo nĩ thimbo. Ona ũngĩgeria kũ na ndakwĩra kaingĩ niĩ nditaraga irimũ. Ngatigwĩtĩa. Nĩguo. Kĩrimũ ndũngĩgĩtara. Ũngĩgĩtara atĩa? Wagĩrĩirwo ũkĩhũra iboko. No na waga ũkĩhũra iboko nĩ gĩcarĩirie mĩcamio. No gĩkũhũrwo. Tondũ mũndũ kĩrimũ ũmenye nginya Ngai nĩakorwo na mbara na kĩrimũ. Ngai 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 agĩkinyania nawe akona wĩ mũkĩgu mũtirĩ hamwe. Na ũngĩkinya ũrimũ Ngai nĩakweherera. Nĩguo. You know, Ngai ndangĩrũa standard yake accommodate ũrimũ waku. O ũguo nĩ ithuĩ tũtiagĩrĩirwo kũrũa standard itũ tũ accommodate irimũ. Twagĩrĩirwo kwambatĩra. Maandĩko marauga ithuothe nĩtũnyihĩirwo nĩ riri. Koguo we need to raise a standard nĩgetha tũkinyĩre Ngai. Nĩguo. Koguo na ndũkanahoe Ngai atĩ twagwĩta na ũrimũ, hatirĩ handũ mũngĩcemania na Ngai. Macio nĩ mahoya ma mũndũ mũkĩgu. Twagwĩta na ũrimũ. Twĩtĩke na ũgĩ. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo. Ndonaga andũ mahoyaga magatĩa ciugo icio nĩ cia maandĩko, ti maandĩko. No, no, no. Nĩ kĩrĩ nĩ rĩrĩ. Thĩinĩ wa Habakkuk ĩrauga atĩrĩrĩ, chapter 2:14, sorry. Ĩrauga atĩrĩrĩ, and I will fill the land with the knowledge of my glory. Nĩguo. As the waters cover the sea. Very true. What did I say? Yeah. Habakkuk 2:14. And I will fill the land with the knowledge of my glory as the waters covers the sea. Just imagine. Torĩa maĩ. Nĩguo na ithuĩ. Yes. Nyingĩ mũndũ wĩna roho mũtheru ũrimũ nĩ wake. Ndũngĩgĩa. The work of the Holy Spirit, because he's a teacher, nĩ gũtũbundithia. Nĩguo. Na atũbundithagia tondũ nĩ athuthuragia meciria ma Ngai. Na Ngai ti mũkĩgu. No. God is full of knowledge. Nĩwe ũgĩ. Tugaga he is omniscience. Omniscience nĩ kuga all knowledgeable. Yes. Ũtonga wothe wa ũgĩ na ũmenyo enaguo. Na nĩyo mũthenya ũmwe ndakũbundithĩtie ĩtagwo a big gnosis. A big gnosis. Yeah, you're a good student. Yes, yes. Rĩrĩa woka kwĩ Ngai, akũrutaga kwĩ gnostico. Gnostico nĩ kwaga kwĩmenya. Ũgathiĩ high stage ya no wanjia rĩu kũtangatanga kwĩmenya, rĩu ũgacoka ũgakinya a big gnosis. Nĩguo. That is divine, seasoned, relevant, prompt, knowledge. Knowledge, yeah. Divine, ũngai, relevant, seasoned, prompt, hinahi. Knowledge. Okay. Nginya hinahi. Hinahi. Nĩ kuga atĩrĩ prompt. Ũgĩ ũrĩa wa ira rĩ, ndũngĩgũteithia. Nĩ ndona ũgĩ hau hau. Ngwĩruta atĩa? This is what I'm supposed to do. Yes. Ũkarigwo nginya wauma hau ũkarigagwo atĩ ĩnjĩkangire atĩa. That is a big nonsense. Na nĩyo Jesu oparĩtaga nayo. Akarora akona nĩ kũndega mũrenda kũndega. Akauga mamũreheire ciringi akauga Caesar aheo kĩrĩa gĩ gĩake. Kaisari aheo kĩrĩa gĩ gĩake. You see? Nĩguo. That is a big nonsense. Na nĩ mũhonoki wothe mũndũ wothe ũracaria Ngai wagĩrĩirwo. Nĩkĩo Jacob ĩrauga ũrĩa ũtarĩ na ũgĩ agĩe ũgĩ. Nĩguo. Hosea 4:6 ĩkauga andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ũmenyo ũcio nĩ tũrabatara kũũmenya. Nĩguo. We need to know. Na rĩrĩa wahingwo mũtũrĩre waku wahingwo rĩ, nĩ wĩkoraga because without knowledge you not only perish. Nĩ ũrutaga wĩra mũritũ mũno. Ibuku rĩa Koheletho rĩrauga 4:10, I think it's no 10:9, rĩrauga ithanwa rĩgĩtuga mwatũri wa ngũ arutaga wĩra mũritũ. But skill brings success. Nĩguo. Skill ĩyo no yũkanĩre na gũcaria Ngai. Nĩguo. You know, ta rĩu mũndũ mũgĩrĩnda atangĩkĩmbicana nawe. Nĩguo. Ona ũngĩmwĩta ngui atangĩkwĩra, tangĩgeria kuga ta imagine. Niĩ ndirĩ ngui we nĩwe ngui. Ta na gũkũ mĩtandao-inĩ andũ arĩa mathiaga makĩbuataga andũ gũcaria ũhũthũ wa mũndũ because we are not perfect. Ngai ndetaga andũ perfect. He doesn't call the perfect. Nĩguo. He does what? He qualify the called one. Once wetĩkĩra gwĩtwo, he qualify you. Nĩguo. He perfect you. And that's why etagwo Ngai tondũ aspecializaga na andũ arĩa mahotetwo. Nĩguo. No anyita. Na Ngai ndakĩanjĩrĩria nawe wĩ igũrũ, anjagĩrĩria nawe wĩ zero level. So he's God of Genesis. Nĩguo. No nginya wakwa wĩ igũrũ ambia gũcokia thĩ nĩgetha anjanĩrĩrie nawe. You know? Nĩguo. Because the higher you go, the cooler it become. Okay. That's geography. Nĩguo. The lower you go, the warmer it become. Nĩguo. Na wonaga mwembe wa kũrarĩ, even the weak, the shortest person nĩ ekũhota gũtua matunda. Nĩguo. Koguo the more you get knowledgeable with the word of God, Ũkinyagĩra nginya andũ arĩa methĩ. Oh. Na nĩyo ĩtagwo wisdom, which is the balance between the height of greatness and the depth of humility. That means ũigananĩru wa kĩrĩa gĩtũgĩru mũno na kĩrĩa kĩnyihĩtie mũno. Nĩguo. Meri gĩcũa-inĩ yagaga gũsink nĩ ũndũ wa wisdom. Ĩĩ nĩguo. Nona? Uh-huh. Na wisdom nĩ she. Nĩguo. Okay. She. She. Ehe. Ĩtagwo wisdom because wisdom nĩyo ĩciaraga. Okay. Amen. Ĩĩ. Koguo mũndũrũme wothe ũkwenda kũhĩga rĩ, no nginya akorwo na mũtumia. Uh-huh. Ũtarĩ mũtumia wĩ thimbo. Na mũndũrũme angĩikara ũguo aya wonaga matarĩ atumia. Ona kũgũrũka nĩ raithi mũno. Mũtumia nĩ agũtĩmaga. Akũgũrũka nĩkĩ? And actually even scientifically Ĩĩ. Mwana Njogu nĩ ũngenagia. Eh? mwana gũciarwo rĩ, brain faculty Ĩĩ. 80% Ĩĩ ũnjĩraga nĩ mũtumia kwĩ nĩ mũtumia. mũtumia. Ĩĩ. Koguo ũhoro wa kũhĩga kana kũrita Nĩguo. nĩ mũtumia. Okay. Ũngĩciara ũngĩikia mũtumia thimbo agũciarĩra tũthimbo. Gũtirĩ mwana ũhĩgaga nĩ ũndũ wa ithe. Ĩĩ. The father only contributes 20%. Nĩguo. Remember is IQ, intelligent quotient, then the social quotient, SQ, AQ, adversity quotient, ũhoti wa kũhĩtũkĩra mathĩna wena comsoba. Nĩguo. Na ndwĩtio ũteithio. Umaga kwĩ mami. Umaga kwĩ mami wanyu. Okay. That's why you need to honor your mother. Ndagĩrĩirwo gũthaka na mami wanyu na nini. You see that? Ĩĩ. Then there is the ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Emotion. Kũhũta, gũtheka, Kũrĩra. kũrĩra na kũma mathaa marĩa magĩrĩire. The mother gave you. Ona kũgũrũka ngwĩciria kũrĩ o hau. Wĩkana? Kũgũrũka. Akĩrĩ emotion. Exactly. Ĩĩ. No wona kĩrumi kĩa nyina wa mũndũ kĩhutagia ngingo kwambata na mũtwe. Okay. Kũgũrũka stroke. You see? Kĩrumi kĩa ithe wa mũndũ kĩhutagia njohero tondũ nĩkuo hinya ũkoragwo na kũrĩa Oh. nginya kuonja. Ĩhĩ. Arthritis ng'ano ta icio. Ĩĩ. Ĩĩ. We? Hallelujah. Koguo no nginya ũbalance. Ũguo mũndũrũme weko hau ndũrĩ na mũtumia ũmenye nĩ ũkũgũrũka we. Raithi mũno. Raithi. Ĩĩ, mũtumia. Na nĩma nĩ ũkoraga andũ acio nĩ mareka maũndũ rĩrĩ Ĩĩ. abnormal. Na he polishing ũtangĩkorwo nayo. Ĩĩ, nĩguo. Polishing ya mũthemba. Ĩhĩ. Nĩ ona gũkũrora mũndũrũme walking style yake. Ĩĩ. Kwĩra ũyũ ndarĩ mũtumia. Ũrĩa ebehavĩte. Yona ũhoro wa neatness. Neatness nĩ gũthera. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, nĩ mũtumia ũcontributaga. Ĩĩ bai ndakwĩra. Mũndũrũme wĩikaragia akerugĩra ena ũselfish mũingĩ mũno. Ũbacaro ũcio. Nona? Ĩĩ, na hostility. Nĩ mũndũ hostile. Mũndũ hostile. Ũngĩtuiria mũndũ ona angĩkorwo nĩ mũtongoria ndatĩĩte atumia, ũngĩtuiria wega mũndũrũme ũcio nĩ mwĩtindia. Nĩ mbogo mwĩtindia. Nĩ mbogo mwĩtindia. Ĩhĩ. Ĩĩ, na ti kuga wĩ mũgĩ. Acha, Nĩ ũrimũ. Nĩ ũrimũ. Ona rĩ mũthuri ũmwe njũĩ na nĩ ahurũkire Ngai aromũteithia ĩyo kũrĩa athire. Abusĩte mũka na arĩ mũtongu mũno. Nĩguo. Aikaraga gwake ta mbirarũ. Ng'ombe ciakamwo aruti a wĩra magĩũka kũnyua iria gwĩkĩrĩrwo iria na marathimĩrwo na gĩkombe nake mũka akabanga raini. Okay, aija. Yes. Mũtumia wake. Ĩĩ. Ah, that is madness. Akabanga raini magĩkĩrĩrwo nake. Ai. Nona? How? Kaindu icio kari cia wĩti cianyu Mũtumia ũcio nake. nĩakuire. Ehe. Mũtumia rĩu nĩwe ũregangara. Ĩĩ nĩ ma. Ũrabangithia andũ raini na akoya share yake. Ingĩendia ciothe. Nona? Na hũthĩre mbeca icio na njĩra njũru. Ĩĩ, mũndũrũme ũrehũra akehũra gĩthũri atĩ gũkũ nĩ gwakwa nĩ ndiuga you are a stupid man. You are a very stupid man. Nĩguo. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte ũrĩa wĩgĩrĩire mũtumia nĩ kĩndũ kĩega egĩrĩire. Kĩndũ kĩega. Ĩĩ nĩguo. Proverbs 18:22. Nake mũndũrũme ũrĩa ũranyararĩtwo nĩ Ngai, Ngai angĩkũnyarara ndagũtũmagĩra mũtumia agũtũmagĩra andũ anja. Agũtũmagĩra andũ anya. Ĩĩ. Ti atu ti Ona mũtumia. mũndũrũme wothe ũrona akĩng'eng'ana kũruma atumia Ĩĩ. nĩ mũthure nĩ Ngai. Nĩ mũndũ ũtũmĩirwo. Mũnyarare nĩ Ngai. Ngai agakũrekereria nĩgetha rĩu magwataka. Nĩguo. Na atumia no makũhũre mbara gũkĩra ĩrĩa caitani angĩkũhũra. Nĩkĩo no ũngĩhĩtania na mũkaguo. Wĩre Ngai, Ngai Coka thutha narua mũno he. Ĩĩ. No makũhũre mbara wĩre Ngai. Ngai rĩu ndekereria caitani arĩ. Maũndũ marĩa mũtumia angĩgwĩka angĩtua kwĩrĩhĩrio na caitani ndamoĩ. No ikare thĩ kwandĩka nũti. Okay, hey, kau nĩ kaũndũ kageni ndathoma. Ĩĩ. Nĩguo. And it is through atumia bũrũri ũgacĩraga. Nĩguo. Na ũngĩenda gũtonga tĩĩa mũtumia waku. Nĩguo. Honor that woman. Despite the weakness. Ndũkane kũrũmanĩrĩra na arũme Ĩĩ. arĩa mahunjagia injiri atĩ atumia nĩ nyamũ. Ndũkanende. Nĩguo. Ona? Nĩ kũrĩ andũ mahunjagia injiri ĩyo. Ĩĩ nĩ ũrimũ ta ũrĩa atumia angĩ mahunjagia makauga arũme mũndũrũme mwega nĩ ũrĩa ũkuĩte mbere yake kamerwo nĩ ngui. Kĩrĩa ũtatĩte gĩtigatuĩka gĩaku. Ĩĩ nĩ ma. It will never become yours. You ona mũtumia submit Nĩguo. nake mũndũ rũme ende. And without love, love win actually. Nĩguo. Love win. Nĩ kũrĩ rĩrĩ Simon. Rĩu o ngũrie hanini bishop rĩ. Ũria ũria. Rĩu mũndũ ta ũyũ ũrarumire mũtumia ũcio rĩ. Na honestly speaking rĩ, vice president nĩ mũndũ wa gũtĩĩka tondũ nĩ atuĩkĩte vice president thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Yes. Ũguo nĩ mũndũ nginya nginya kila kĩndũ nĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa ũyũ ũrarumana. Mũndũ ũyũ he ũndũ ũngĩmuma thutha. Nĩ mũnene Nĩ mũno. kĩmĩaka, kĩũtongoria, Ũcio rĩ, kĩmbeca. ũcio ona nĩ ũkanjĩra rĩ, Eh. he kiugo gĩtagwo fugitive. Ũcio ndũĩ roho ũrĩa naguo thĩinĩ wake nĩ wa kũraga. Oh. Ĩĩ, mũndũ ũkũ assassinate character yaku nĩ mũragani. Mũndũ agĩũka gũthe ngari yaku bonnet ndũgecirie nĩ ngari ĩna thĩna nayo nĩwe. Nĩwe. Ĩĩ. Okay. Nĩwona? Na nĩ wega rĩ, na njeri itekwonerera mũno ĩ. Yahanagĩria kayo. No ũtetere ũkorwo ũgĩtetera mũndũ na ti wa rũrĩrĩ rwanyu. Ũratetera ũreka maũndũ macio ũkĩmũtetera. Nĩguo. Niĩ nĩ hunjĩtie Gĩthumo. Na njuge na kwĩnyihia kũnene mũno. Ndĩ arata aingĩ mũno njaruo na amwe nĩ manjiarĩte. Eh. Ĩĩ. Nĩ kũnyenda tondũ ndanamateithia. Ĩĩ. Na njaruo nĩ mahete gĩtĩo, nĩ maheanĩte gĩtĩo mũno. Nĩguo. Nyambe ngwete tu njaruo. Ĩĩ, tondũ nĩ kũrĩ matũbuataga maiguaga gĩko. Ta he menja ũkoragwo Homa Bay. Nĩ kamwana gakwa. Okay. Kũyũ ta maĩ. Ĩĩ, kahũragĩra thimũ daddy na kũ-watch. Okay. Na ndũkaigua ta rĩu nĩũraigua kabira makĩruma andũ ao. Makĩrumanaga. Ta makagĩkũ ta kũrogwo. Ĩĩ, nĩ thĩna twĩ naguo. Ĩĩ, nĩ thĩna no ti ithuothe. Ĩĩ, tũraria ũhoro wa mũrerere tondũ nĩ kũrĩ mĩhaka ya Nĩguo. mĩkĩre ya maũndũ. Simon tũngĩhĩtania ta rĩu mũndũ ũtararia ruga ndũĩ kabira rĩ nĩ kuga ta rĩu nĩ angĩkorwo ndĩ Mũturũkana rĩ na we wĩ Mũgĩkũyũ rĩ niĩ nguonaga wĩ mũkabira. Ĩĩ nĩ ma. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkabira ũgathira. Very Tondũ true. ndũngĩnjiguithia niĩ ndĩ Mũturũkana nduĩke Mũgĩkũyũ. Nĩ ma. Acha. Rĩu ona maandĩko tũngĩthoma maandĩko wega. Abrahamu nĩ ahithithĩtie Zera akamwĩra ndwĩhĩte ndũkananjarĩrie mũrũguo kabira. It is very very important to Nĩguo. note that. Nĩguo. Na andũ nĩ mũndũ nĩ arĩ andũ ao mũndũ ũcio mũgatũrania nake. Koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũrehenjera irima Nĩguo. agatuĩka fugitive. Fugitive nĩ mwĩthari ngũĩ no ũkorwo wĩna indo ndũikare na ndũkenerere bũrũri waku. Okay. Ĩĩ, indo ti cio mũico. Nĩguo. Ĩĩ, watonga rĩ wĩnyihie. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Na ndagũthomeire kiugo kĩu Second Timothy chapter 17. Nĩguo. Chapter 6 verse 17. Atha itonga ici igĩte ũtonga ciĩnyihagie. Nĩguo. Simon harĩ baida ĩrĩkũ atĩ ũtonge no gwaku nyũmba itĩ iria wĩikĩrĩte kũu nĩ cia goro sofa set no itirĩ andũ a gũikarĩra. Oi. Kĩrĩa wĩnakĩo nĩ gachiwawa kamĩage nyũmba nginya ciana ndũrĩ. Na gatigage guoya kũu. Ĩĩ. Mũndũ aikarĩra akauma kũu. Ũkĩrĩ mũgũrũki no marũa atarĩ ma mathaa. Ũtonga ũrĩa Ngai aratũhe rĩ, Na ta maka he mũndũ njũĩ wĩ mbia. Ĩĩ, No ũngĩthiĩ gwake wĩikaragĩra guoya wa nyau nĩyo ĩtindaga kũu. ĩĩ. Na nĩ mũtongu na nĩ mũkũrũ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ũcio ti ũtonga. Ĩĩ. That's something else. Ĩhĩ. Ĩĩ, gũtonga nĩ gũkorwo you have humanity at heart. Nĩguo. Ndũngĩenda gwĩka ũndũ ũngĩtihia andũ. Na tondũ gwĩka mahĩtia nĩ ti mahĩtia rĩ, gũcokera nĩguo mahĩtia rĩ, mũndũ angĩrũngwo rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũcenjia. Ĩĩ nĩguo. Nĩ agĩrĩirwo gũcenjia tondũ ndũngĩikara mĩtĩ igũrũ ona nĩ watonga, andũ nĩ indo. Ĩĩ nĩ ma. Na nĩkĩo niĩ ũngĩrora lifestyle yakwa ndianenda gũthiĩ gũikara mũtitũ ndĩna ũhoti wa kũgũra kũndũ mũtitũ na njikarage kũu na nyamũ but I love people. Niĩ njikarage na andũ. I know. Ĩĩ. Ona ta rĩu ngĩũka studio nĩ ndaikara handũ ndanjia kwaria na andũ. Ona thaa ici ndakora nĩ ũmenyanire na andũ gũkũ. Nĩ ũngĩnjereria na andũ Ũroka kũrorwo ngari-inĩ ũkona No mũndũ ũngĩ nĩ ambatie gĩcicio na ndangĩenda. Na ikare hau na akome. You see that? Ĩĩ, na wĩciririe atĩa ume. Ĩĩ. Nĩ ũcio wĩtagwo mwĩtĩo na mwĩthũndũro Ĩĩ. na ndũteithagia. Nĩguo. Ĩĩ, gwathiĩ kinyũkia maguta. Nĩguo. Ĩĩ, thĩ ĩno rĩ, mĩaka 100 ĩroka Simon ũyũ na nyũmba ĩrĩa ũikaraga na wakĩte ndĩgatuĩka yaku. Very true. Ĩgakorwo na mũndũ stranger. Ĩĩ. Ũguo nĩ wega. Humble yourself. Nona? Na ona andũ acio wonaga gĩcagi acio wonaga thĩni maheage gĩtĩo. Ĩĩ nĩguo. Tondũ itonga itienjaga irima. Ĩĩ. Nĩ acio. Nĩ acio njaga. Ĩĩ, ĩĩ, tũthuri tũrĩa wanjĩrire tũikaraga harĩa kambĩ. Twĩtaga Abdul na tũmũgĩkũyũ. Maheage tu gĩtĩo, mekagerie kĩndũ. Matĩage na nĩgetha rĩrĩ Nĩguo. ona magĩgũthika matikanarie ũru. Ĩĩ nĩma. Nĩwona kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtwo gũkũ gĩtĩkĩrĩtwo nginya igũrũ. Ĩĩ nĩguo. Wega waku no ũkinyĩre Ngai ta wa Ndorokari. Ĩĩ nĩma. Yona Ezekia uge Ngai no ũtũre Ĩĩ nĩma. wongerere matukũ. No rĩu ũngĩtua atĩ we rĩu nĩ mbogo mwĩtindia wendaga kwĩikaria. Ye. Na caitani agĩkũnaga ũguo nĩguo ekaga. Akũgũrithagia thĩ wega. Akwehereria akakwĩthundũrwo ũgatuĩka ũkagĩa na discord ya andũ. Okay. Gũtirĩ mũndũ ũrenda ndeto ciaku. So it's unfortunate atĩ bũrũri wa Kenya twĩna atongoria mekũruma manyina maitũ. Nĩguo. It's quite sad. Very very sad. Gũtithiaga ũguo. Nĩguo. Rĩu na mũndũ ta ũcio kwaria marĩ. Rĩmwe nĩ ndigagwo tondũ mũndũ ũmwe mũndũ nĩ kũrĩ andũ maheagwo kahinya kanini kana gapawa kanini ũkona nĩ marakahũthĩra mũno. Ũkarigwo mũndũ ũcio angĩkĩambambatĩra rĩ. Kũngĩthiĩ atĩa? No rĩ ũratetera ndarĩ hĩndĩ agagũtetera. Ona hanini. Ona hanini ndagagũtetera nĩguo ũkamenya. Nĩ wekaga ũrimũ. I think no njarĩrie rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ wega twendane. Nĩguo. Si mũciĩ rĩ itirĩ ũkabi. Nĩ Gĩkũyũ. Na tũtige nginya ona kũgũra guoya. Rĩu nĩ hakinyaga handũ rĩu tũkauga ndeto kiumbũrũ. Tũtige kũgũra guoya. Nĩguo. Tũnyitane na twendane. Tondũ harĩ kĩrĩa gĩatũmire tumbwo tũrĩ Agĩkũyũ. Ĩĩ nĩ ma. Na niĩ nĩkĩo nyendaga mũno. Ona waigua ngĩkĩra gĩthũngũ nĩ nyendete Gĩkũyũ mũno. Okay. Ndĩ Mũgĩkũyũ. I know. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. We rĩu rĩ hau nĩ ndakĩona ta hangĩhuka kĩrumi. Tau he wĩra ndĩretĩirwo ndiũĩ kana nĩ ũkwenda. Wakĩ? Wĩra muoneku mũno na nĩ ũrarĩhwo wega. Wĩra ndingĩthũra Bishop. Wa gũtangatha. Nĩ no ũrutage kawĩra kau wĩna mbeca njega. Part time. Ĩni o mweri half a million. Nĩ ũkwenda? Kana nĩ ngwenda Bishop. Rĩu no qualification rĩ nĩ ũthomere kĩ Japanese. Nĩ ũkũhota. Kĩ Japanese. Ona gĩkũyũ ndirĩ ndagomania Bishop. Ngwambia. Ũngĩigua mũndũ agĩkwĩra ũguo mũndũ ũcio ndarenda gũkũhe wĩra. Wĩra ũcio reke wĩikare. Kĩ Japanese rĩu ũkamenya. Rĩu tũkiuge ona korwo no kwandĩkwo rĩ ndũkĩhe mĩaka ĩrĩ ya gũthoma. Ona ĩrĩ ndũngĩithĩria. Kana ĩtatũ. Ũguo rĩu nĩ ngandĩkwo kĩ 2030 ndiumĩre ndikwenda wĩra ũcio. Ai ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũkũhĩtĩra time. Ũcoke warĩkia gũthoma igue nĩ haronire mũndũ ũngĩ. Gĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, ũtana nĩ mĩtũkĩ. Ũtana nĩ mĩtũkĩ. Ũngĩgatonya kũndũ rĩrĩ ũrenda kuma ũkaigua atĩ mũtikũnyuaga cai. Nĩ tũrahagĩra cai. Ũngĩhĩkĩrirwo tene. Ĩni. Ũtana nĩ mĩtũkĩ. Ũguo hau hatirĩ ũtana. Hatirĩ ũtana. Ĩĩ nĩguo. Okay. Ũtonya wone atĩ rĩu nĩ aikara thĩ nĩ story arakũhe. Nĩ ũratua kwĩyohora nĩguo. Ndaiya ndũkũnyuaga cai. Ndingĩkanyua. Ndũraheo. Nĩguo. Nĩ kũrĩ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ irumi. Nĩguo. Twĩtaga cia ndĩra. Irumi cia ndĩra. Na nĩ gĩthũngũ nĩ generation curse. Yes, yes. Na kĩrumi nĩ kũruta wĩra ũtarĩ baida. Na one of the fertile ground ya kĩrumi nĩ ndawari. Okay. Rũracio. He mũthuri watigire mũgambo tondũ nĩ aconorithirio mũno kũrĩa agũranĩte. Akiuga gwake ndakenda magongona macio. Kenda kũigua mwana kũratuĩka atĩ nĩ kũrarehwo rũracio. Nĩ kũrarehwo rũracio. Magongona macio ndekwenda. Tondũ nĩ athumbũrirwo mũno nĩ athoni ake kũrĩa agũranĩte agetio kĩndũ gũtarĩ. Ũngĩona andũ makĩra andũ a rũracio nĩ mĩkora. Gũtirandũragwo. Ĩĩ nĩguo. Ũthoni from the word ũthoni wĩ thoni. Ona na nĩkĩo mwanake ndangĩthiĩ ũthoni kwĩyarĩrĩria. Ĩĩ nĩ ma. Ndũngĩhota. Ona mũirĩtu kũrĩa hika nĩ agĩrĩirwo gũtonya kuona gĩtĩo na ndariri ĩmwe ya kuonania mũirĩtu ũcio nĩ mũitũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa atarahe athoni gĩtĩo. Okay. Ona nĩ egũka oke na mwanake kwĩ mũthenya akĩonagwo. We ũcio ti mũtumia. Nĩ mũitũ. Rĩu mũciĩ ũcio nĩ waikarire matekũruta magongona macio, tondũ mũthuri ũyũ rĩu Nĩ atiga mũgambo. Nĩ atiga mũgambo. Na atigire e mũrakaru mũno. Okay. Na Saimo nĩ kũrĩ kĩrumi, nĩ kũrĩ mũgambo, nĩ kũrĩ ndirũ, Nĩguo. nĩ kũrĩ ing'ũki, nĩ kũrĩ ndũgũgio. Okay. Ndũgũgio nĩ irĩkũ nacio? Nĩ tũgũcigweta. Ndũgũgio ti njohi. Tũcigweta, tũgũcigweta. Ĩ. Ũkona mũndũ ahana ta kĩhuruta harĩa he mwaki no kĩratonya. Oh. Ĩ. Ĩ. Ũkauma gũkũ ũgathiĩ bũrũri ta Sweden, nĩ kũndũ kwega mũno, wathiĩ gũikara kuo handũ ha kũomoka, Ĩ. ũgacemania na kĩmũndũ kĩna ngoma. Ĩ. Tondũ maroho nĩ magunjanagia. Mũgaturanĩra ngoma. Mũgaturanĩra ngoma. Ĩ, mũkagũrũka. Gĩgakũhira ihu na gĩgagũtunya ciana, Ĩ. na gĩgagũthita. Gĩgakũhũra. Ndũrĩ maratathi, ũgatuĩka deported, na nĩ gĩakũhũthĩra mĩaka ta 20, ũkahũndũrwo Kenya. Gĩakũhira ciana na gĩagũtunya. Wacoka Kenya, Gĩacoka gĩauga ndũrĩ maratathi. Ndũrĩ mbia. Ndũrĩ ciana. Ndũrĩ ciana, mĩaka nĩ Kĩu kĩmũndũ ma. Na tũratheka, ti ũhoro mwega ũcio tũraria. No rĩu rĩ, kĩmũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrangeria tondũ wa rĩrĩ. Karĩ nyamũ. Kĩigĩtwo kũu Nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ waku, mũthenya wa ũru gĩakũhũthĩra wega. Yaani gĩaciarirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũru waku. Kwanza kĩa make sure nĩ gĩakwananga wega. Ĩ. Okay. Ndũĩ mũndũrũme, mũirĩtu rĩ, mũirĩtu ũrahũthĩrwo nĩ arũme aingĩ rĩ, ndũkahenio nĩ mũndũ. Mũndũrũme ũrahũthĩra atumia aingĩ rĩ, nĩ service akoragwo agĩka. Okay. No mũirĩtu ũrahũthĩrwo nĩ arũme aingĩ nĩ scrabble. Nĩ ngari ĩrahũthĩrwo nĩ andũ aingĩ rĩ, Nĩ ĩringithagio mũno. Nĩ service ĩra offer. Ĩni. No, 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 you see that? Ĩ. Nĩ ĩringithagio. Nĩ ĩringithagio. Mũno ũgakora ĩ, ũyũ nĩ arithathire aringithia bamba. Ũyũ nake nĩ aratũrire kũgũrũ. Ah. Rĩu ũkona Nĩ ũyũ na ngari ya guoko kũmwe nĩ njega biũ. Ĩ. Mũtumia ũcio kũrĩa athire na agĩthiĩ ombũkĩte na ndege rĩ, atarĩ visa rĩ, acoka gũkũ rĩ, agakora mũtumia wendagia nyeni nĩ akire na nĩ aikarĩte wega na Mũtumia wendagia gĩtheri. Ĩ, mbere na ndarĩ kũndũ athire tondũ nĩ mũrathime. Kĩrathimo gĩtikoragwo kũraihu, ũkoragwo nakĩo. Tondũ ndarikana wanjĩrire Bishop ndatheka. Kĩnjĩra atĩ ngari ya hĩndĩ nĩyo ĩtahũthagĩrwo mũno. No mũtumia wa mũhĩndĩ Ũhũthagĩrwo nginya nĩ akoragwo ahũthĩkĩte na njĩra nene mũno. Iye. Rĩu ĩ, icio nĩcio ndũgũgio. Okay, icio nĩcio ũgakora rĩu no atũgũgio no wathiĩ werekerio kĩmũndũ ta kĩu. Tondũ mũndũ wĩna mapepo ma gũgũthumbũra na gũkwananga ti muoneki within the vicinity, no nginya ũ relocate. Oh. Ĩ, ũgacemania na kamũndũ kahana kamũtarii gatigacetwo nĩ kũrũraga mũgĩthiaga gũikara ma beach, woreciria wĩ mbere, ndũrĩ mbere. Mũtirĩ nginya kwanyu. Ĩni korĩ nĩ gebangĩte tondũ nĩ gaciarĩte mwana, na mwana ũcio nĩ citizen wa kũndũ fulani, we ndũrĩ. Nĩguo. Icio nĩ ndũgũgio, nĩ tũgũka hau rĩu nĩgetha mũthuri ũyũ atiga mũgambo ũcio nĩ akuire. Generation ya gatatũ rĩ, arĩa maramwĩta guka rĩ, matiũĩ maũndũ macio. Nĩguo. Nĩ manjia kũracia, marehe rũracio. Ũguo andũ mekaga maũndũ ta mbunuathi, kũmenya mũciĩ, mwatĩ na harika kũhanda ithĩgĩ. Mwana ũrĩa ũciarĩte rĩtwa rĩa mũthuri ũrĩa marĩkia gwĩka igongona rĩu agakua, makinyĩrwo airĩtu ana othe marora nĩ hĩndĩ ĩrĩa twaracirie maũndũ maya mekĩkire. Rĩu rĩ, nĩkĩo ndagweta number one, rũracio warũigua, Nĩguo. wĩcirie kerĩ, tondũ nyũmba na nyũmba itiremanagĩra na ndĩakagwo ta ya wakini. Ĩ nĩguo. Na mũndũ ndakagĩra mũgeni, wakaga ũrĩa wĩ ũrenda gwaku kwa Kũhana. Ndũgathiĩ gũkobia andũ. Ĩ nĩguo. Na ndũĩ mareka maũndũ macio nĩ ũndũ wake, atĩ tondũ nĩwaiguire gũgĩtio mbũri ya ũcong'e, nawe wĩtie mbũri ya ũcong'e, na nĩ andũ marĩ no tũrĩka. Wanyita? Ah, ona ndanakwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mwatĩ na harika ũgĩtio rĩ, to ciugo yarĩ symbolic ya virginity. Inyuĩ mwathiĩ na mwĩ tested, okay? Nĩguo. Nĩ mwahũthĩra mwatĩ na harika, wĩ wagĩrĩirwo kũruta mũgoma. Wagĩrĩirwo Mũgoma na thenge. Na thenge. Ĩ. Ĩ. Na ĩtarĩ hakũre kwanja. Kĩndũ kĩaganu. Kĩndũ kĩaganu. Ĩĩ. Because that was a symbolic. Koguo andũ nĩ mekaga maũndũ makerehere, makahingũra mĩrango ya kũnyitwo nĩ generation curse. Nĩguo. No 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 he mwanake wathiĩte nĩ mũirĩ nĩ mwa nĩ mwa nĩ mũirĩtu ĩ nĩ akuĩrwo ĩ. Mathiĩ gwĩ kũhoya kũhoya irua. Mathiĩ kwĩ mũrũ wa nyina rĩ, aikarĩte hau na ithe rĩ, mathekage maugage tũmũhe kana tũtige kũmũhe. To mũirĩtu kĩrĩa areire rĩ, ti kĩndũ gĩkũrĩa kũringana nao rĩ, nĩ maramuona na nyũmba ya ihiga. Simon no ũkona nyũmba ya ihiga na nĩ ũrararĩra. Nona? Ĩĩ nĩguo. Rĩu maceci, mũndũ aikara ũguo agatũrehere ngiri mbeca ici. Tũmũhe kana tũtige kũmũhe. Tũmũhe kana tũtige kũmũhe. Ĩĩ. Matiamũheire. Haya. Mũirĩtu agĩthiĩ akĩrithia mwanake wake. Ĩĩ. Rĩu maũndũ mamwe ta maya ti mega gwa gũthaka. Ĩĩ nĩguo. Na nĩho tugaga mũihwa ndaimagwo rũnyeni. Mũihwa ndaimagwo rũnyeni. Mũihwa nĩ mwana ũyũ wa your sister. Ũyũ ũragwĩta mama. Ĩĩ. Oka kũrĩ we tiga kũmwĩhandĩra. Ĩĩ nĩguo. Atĩ no nginya akũgũrĩre thuti, akũgũrĩre cati, ũthiaga wĩ nui. Na wacũgia thĩna. Because mwana ũcio rĩ, no athiĩ arakare. Marakara macio Ngai aingĩrĩre onawe nyitwo nĩ kĩrumi na kĩrumi kĩhutie ciana ciaku. Okay. Nona ũgũsupport mwana ũcio ndũkananyitwo nĩ thĩna. Ciana ciaku itikanagĩe thĩna. Ĩĩ. Rũracio tondũ nĩ twanaria ndeto icio cia rũracio rĩ, ndahutia rũracio na irua. Nĩ ndauga nĩ tĩri mũnoru mũno wa kũgucĩrĩria generation curse. Tondũ rũracio ti rwa mũndũ kĩũmbe. Nĩguo. Nĩ rwa mũhĩrĩga. Nona? No rĩu nĩ kũrĩ andũ ta rĩu ta atumia, tondũ atumia kaingĩ nĩo moraga raini. Ũgakora mũciĩ ũcio ndũrĩ mũgambo wa mũndũrũme. Atumia nĩo mendagia. Okay. Airĩtu ao nĩo moĩ ng'ania agũrĩtwo kĩ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Rĩu ĩyo ti order. Ti order. Nĩguo. Na kũhonoka Saimo na mũciĩ kwanyu nĩ indo igĩrĩ itiganĩte. Kwanyu nĩ kũrĩ mĩtugo, nĩ kũrĩ mĩhaka, ithuĩ tũtiĩkaga ũũ. Nĩguo. Na nĩ wega kũmenyerera kwanyu. Nĩ ũraririkana ciana ciarĩ kabu cierĩtwo inyue njohi ikĩririkana nĩ ciakanĩtio nĩ maithe mao. Nĩũkuona? Nĩ wega kũmenya kĩrĩra gĩa kwanyu. Nĩguo. Na ti kuga kĩrĩra kĩu wamenya atĩ kĩna caitani. It's not good. Nĩguo. Na nĩ wega gũthikĩrĩria andũ anyu maugaga atĩa. Tau nĩ ũiguaga mĩciĩ ĩmwe ĩkiuga gwitũ gũtirĩ arogi. Nĩguo. Gwitũ tũtigĩraga mĩthaiga. Gwitũ gũtinyuagwo. You need to know that. Yes, yes. Ũkona andũ acio na mathiĩ megerekania na andũ arĩa angĩ kũnyua njohi ndĩraiguana nao. Ĩĩ nĩguo. Ndĩraiguana. Nĩ magũrũkaga biũ. Biũ. Ĩĩ. Kwanza tongĩkora mũciĩ wanakorwo wĩna ũnyui mũnene wa njohi nĩ gũtiagwo irumi ta icio. Ndaiguire he njohi ĩretwo mũthuri kagui. Nĩ ĩrĩkũ? Ĩkuo Naivas. Mũthuri kagui. Nĩkĩ ĩkaga ĩyo? Rĩu ona rĩtwa rĩu waigua yaheo rĩ, nĩtũmũthiaga atuĩka kagui. Ũguo ũcio nĩ njohi mũthuri na nĩ ngui. Ĩyo nĩ ti njohi njega ĩyo. Ti njega. Ĩĩ. Ngwĩciria ĩbatithĩtio rĩtwa rĩu tondũ Naivasha kwĩ magui maingĩ mũno. Oho. Ĩnũthĩtio ũguo. Ehe. Original ndũĩ kwarĩ gwa kũhĩta. Ĩĩ. Rĩu generation ĩyo ndĩkĩrĩ yathira. Ehe. Maingĩ magui maingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tuĩka nĩ rwanũti ũguo. Ndirĩ ndanũti. Nĩguo kũrĩ. Ehe. Mũngĩ ũrona mũthuri kagui. Ĩĩ nĩguo. Rĩtwa rĩtwa ta rĩu. Mũndũ ũcio ndathira. Ĩĩ biũ. Mũtumia angĩkorwo ena airĩtu. Na airĩtu aya nĩ mahika. Ndakĩrĩ na mũthuri. Ĩnĩ mũthuri nĩ akuire kana nĩ ahikanĩtie whatever. Ĩĩ. Kana nĩ magĩtiganire. Ehe. Rĩrĩa akinya gwĩtwo cũcũ rĩ, airĩtu ake me muoyo kana matarĩ muoyo, ndagĩrĩirwo kwamũkĩra rũracio rwa ciana icio. Angĩamũkĩra nĩ kwonja njaga. Yonjagĩra hau. Okay. Cũcũ na niĩ ũnyite wega, ndiraria ũhoro wa kũrĩa, he kũrĩa na kwamũkĩra. Ta wingĩoya kĩndũ ngũnengere kĩahĩtũkĩra kũrĩ niĩ. Toria Rĩu we nĩwe wamũkĩra kĩndũ kĩu. Ĩ toria rĩrĩ reke ngũhe example njega. Ĩ. No wone batha nĩ andũ matihothaga. Kĩrĩa kĩhothagwo nĩ andũ ti mbeca, itĩtagwo mbia, ikoragwo na nongorio. Mũndũ ũcio ena mwana ũranyua njohi, ena thĩna arahĩtũkĩra, mwana wake ndarĩ wĩra, nĩoĩ igana rĩu nĩ ahotha ahotha kĩ thĩna wake. Ũrĩa wamũkĩra rĩ, nĩ akunũrĩtwo kana agaitĩrĩrio maguta, Nĩguo. agetĩkĩrio kwamũkĩra mũhothi ũrĩkũ. Ĩ nĩguo. We nĩ wauma na from nowhere, wona nĩ wagwĩra, nĩ wona batha nĩ mũgũtuma ndũgũ nake nĩgetha kamũhothi karĩa mũrĩage nake. Ndũreke ngũbundithie, icio mbeca irahothwo ndũkanagerie gũcioya. Ĩhĩ. We wagĩrĩirwo wakenio nĩ batha, mũtume ndũgũ nake ũguo ateithagio, nawe ũmũteithie biũ. Okay. Ũmũteithie nginya finances, tondũ angĩoya mũhothi ũcio akũnengere, Ĩ. akoera roho wa njohi akũnengere. Ĩ. We. Ũguo angĩkorwo ndũkũhota gũteithia batha, tigana nake. Na ndĩrauga ũguo, ndĩrahũthĩra tukiuga batha with na gĩtĩo kĩnene, tondũ nĩ andũ no ũgwe magerio-inĩ wone mũhiki nĩ oka nĩ arakwenda, nĩ ndũkuona he mangĩ ũtangĩtoria. Nĩ hinya ũkorwo na kĩheo ta Juthubu atĩ ũre na magũrũ. Nĩ gwĩkora rĩkoraga ĩ Ĩ. gũtingĩthiĩ ũguo. Nĩguo. Gũtingĩthiĩ ũguo, gwĩkora kiugo kĩrĩa kĩahũthĩkire. Ĩ. Rĩu mũtumia ũyũ ũngĩkona akĩrakara atĩ batha ona nĩ gwĩna indo nyingĩ na ndandeithagia, we wĩ mũkĩru. Kaba ũguo atagũteithagia, tondũ angĩgũteithia na indo icio nĩ thĩna arakũnengere. Ĩ nĩguo. Nĩ twanyitanĩra na ndirahe andũ rũtha tondũ nĩ mahetwo makunũrwo magaitĩrĩrio maguta magane na andũ. Ĩĩ, I'm just giving an example. Ta rĩrĩ, ota kĩrĩa ta kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo rũracio, mbeca nĩ ciathiĩ ciarutwo, na we rĩ nĩwe ũgũkĩte. Tuge for example nĩ werorera wona mamu wanyu nĩ anengerwo 30,000 na wĩna gathĩna keho ũmũkombe. Ndũrĩ Ti waigua wega? ta macio? Ti wega. Aya. Icio itirĩhĩkaga. Hihi kũrĩ athuri thimbo ũgathiĩ kũracia ũgacoka ũgacikora no ũrenda ũkomberwo ĩ wagĩciona. Kogũrũkĩte we. Andũ andũ gũtigĩtie nĩ aingĩ matigĩtie. Ai. Na nĩ Ũkombe mbeca iria waracia na nĩ nacio. Wĩna thĩna genuine, Ĩhĩ. ũkona mamu wanyu nĩ egũkũiguĩra tha, Ĩĩ. akũnengere. Ĩhĩ. Icio ũgeragia kũrĩha itirĩ. Cikarema. Rĩrĩa ũgakua nĩcio ikamba kũrĩhwo. Ĩ. Mona Nĩguo. na no mũtũre na thĩna nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Okay. Mũrĩhaga thirĩ mũtaramenya mũrĩhaga ũ, tondũ kwĩ ngombo ciakombetwo hĩndĩ ya rũracio. Rĩu tũcoke harĩa cũcũ wamũkĩra rũracio rwa tũcũcũ, ti mũgiro mũnene mũno. Nĩ mũgiro. Kwagĩrĩirwo gũcario mũndũrũme. Angĩkorwo mũciĩ kwanyu gũtirĩ mũndũrũme, mwanake ũrĩa ũgũranĩte kũu kwanyu, onokorwo nĩ kũrehe arehaga rĩ, ũcio nĩwe rĩu wĩna authority Ya kwamũkĩra. Aciamũkĩre acoke amũne. Oh. Nona ta rĩu mũthuri angĩoya rũracio rĩ, anengere mũka rĩ, njingĩra ũguo waigua igĩrwo rĩ, nĩ kuga nĩ waheo rũtha mũcirĩe, no tiwe wamũkĩire, nĩ mũthuri wĩkire atĩa. Nĩ twanathiĩ kũndũ kũracia ũgakora tondũ andũ nĩ mahonokire rĩ, mũndũ ũrĩa ũrakua mbũri cia gũthiĩ kũracia rĩ, nĩ mũtumia, Ĩ. tondũ nĩwe mũthuri wa kanitha. Eh. Ona rĩngĩ nĩ pastor. Ĩ. Ĩĩ, na gwata mwĩyandĩkithie kwĩ Fresia. Pastor Fresia. Pastor Pastor Fresia. Fresia. Nĩwe ũroya. Ĩyo na kana Annabel. Ĩ. Abigail. Abigail. Ĩ Abigail. Ĩĩ, Abigail nĩwe ũrakua. Gũtithiaga ũguo. Ĩĩ. Atumia, whether we pastor, please, inyuĩ mũhetwo rũtha rwa gũkua tu kĩondo. Nonyita? Ti rwa kwamũkĩra. Ti kĩondo kĩu kĩrĩa andũ magĩthiĩ rũracio rĩ, rĩu gũtirĩ indo ikuagwo. Ĩĩ. Makĩaũragwo. Icio nĩcio we wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmonita ũkue. Nona? Nĩguo. Rĩu maingĩ rĩ, maingĩ ona ti kũracia atĩ thĩna ũkaga atĩ andũ nĩ maracia nini kana maracia nyingĩ, tondũ ũracĩtie kori na ũracĩtie mbũri, othe nĩ maracĩtie. Nĩguo. Problem ĩrĩa nene mũno nĩ process. The process mũracĩrie. Ĩ mũracĩrie, tondũ no ũhingũre WhatsApp group ũgĩciria nĩ ũkwenda ũkaganwo kwanyu Na mabia hau na mairio. Mbeca icio waracia igũtonyia thĩna-inĩ, tondũ mũndũ nĩkĩo mũndũ aracagia na kĩrĩa anorithĩtie. Ĩ nĩguo. Koguo no gĩthiĩ gwĩtia parental blessing. Tiga gwĩcaria andũ. We nĩwe ũĩ harĩa ũkwagĩrĩirwo kũhutia baba wanyu kana mamu wanyu. Ĩ nĩguo. Ndũngĩthiĩ kũgĩra na ngũmĩta mĩkora mĩkora na kũu ũreciria nĩ arata aku. Kwĩ mũndũ warumirwo nĩ ithe, mũndũ warumirwo nĩ tatawe, na ndarĩ aworohia marakara macio. Ũcoke mũndũ ũcio nĩwe ũragũtwara. Ĩ Mũtukanagia ngoma icio ciothe na mathĩna macio mothe. Mũgakorwo mwĩna kĩrumi. Ngoma ciatukana na mathĩna. Bas. Ĩ Ona nĩguo. Angĩ ona magĩthiĩ kũgĩra kĩrathimo matithiaga mangĩ magĩraga irumi. Tondũ nginya mood ya kũdress mũdressete tarĩ night dress mwĩhumbĩte. By the way Nĩ thende mwathiĩ gũtangatha. Mũciari tondũ ndarĩ na kiugo gĩa gũkwĩra rĩ, Ĩ akainama. nĩguo. Ĩkuona? Ngoro yake yainama rĩ, mwaga ya kĩrumi. Oye. Na mũthire inyuĩ nĩ ta gũtahia. Mwĩna ndahi Nĩguo. ya gũtahĩrĩria kĩrumi. Mwakĩhumba ta nguo. Nĩguo. Na nĩkĩo mũndũ nĩ ekwenda rĩrĩ ũkoria kĩũria. Nĩguo. Kũu wathiĩ kũgũrana rĩ, ũkamenya kana andũ acio mwatwarĩra rũracio rĩ, mũtumia ũcio ũgwĩtwo nyina wa mũirĩtu rĩ, we nĩ mũgũre. Tondũ nĩ ciumaga ũthoni ũyũ, igathiĩ ũthoni ũyũ ũngĩ. Kĩu Nĩguo. nĩkĩo gĩgũkũ kĩega. Nĩma. That means mũtumia angĩkorwo ndagũrĩtwo, mwarĩ areherwo rũracio, ndagĩrĩirwo kũhutia. Nĩ mũgĩ agĩrĩirwo gũkorwo athiĩte mbere. Okay. Nwanyita? Ũndũ ũngĩ very very important itangĩenda twagarare rĩ, mũirĩtu ona angĩkorwo ena ciana aciarĩire riko, Okay. ndarĩ mũthuri. Wetha nĩ cia mũthuri ũmwe kana nĩ athuri tofauti, na mũthuri ũcio ndarĩ erandũra gũthiĩ kwa mũirĩtu akahanda ithĩgĩ. Mũirĩtu ũcio ndagũragwo. Okay. Na ndangĩgũra tondũ mũirĩtu ndegũraga. Koguo ũngĩgathiĩ kũndũ ũkore nĩ metia mũirĩtu tondũ ena mbia aikaraga majuu na ndarĩ mũthuri aciarĩte na athuri kana Eragwo mũthuri. ndwĩgũre. Na agatarĩrwo. Rĩu nĩ kĩagararu direct. Mũirĩtu nĩ kĩrathimo agĩraga. Okay. Ahoyaga kĩrathimo. Na no ahoe kĩrathimo na indo nyingĩ gũkĩra iria cigũranagwo. Nĩguo. Ndikana ũrona? Indo nyingĩ gũkĩra iria ciĩkaga atĩa? Cigũranagwo. Kana ona ikorwo tondũ nĩ kĩrathimo. Na kĩndũ kĩa mwana gĩtiregaga kuoywo. Nĩguo. Gĩ kĩnini kana gĩ kĩnene. Ndũngĩaga kuoya kĩndũ kĩa mwana. Okay. And na tigũcoka ndĩracoka na thutha rĩ. Harĩa mũthuri ũrĩa watigire mũgambo wake gũtikanagũranwo rĩ, andũ acio ti kuga megũtũra ũguo. Nĩguo. Kũu nĩkuo gũtwaragwo indo na itibatithio. Okay. Kĩrĩa kĩnyitithagia indo kĩrumi nĩ rĩrĩa ciabatithio ciatwarĩtwo. Oh. Tondũ ũriku nĩ wĩtaga ũriku. Thaburi 42 verse 7. Ũriku nĩ wĩtaga ũriku. Indo icio mwabatithia na kwanyu gũtirĩ history ĩyo nĩ ikũgĩrana. Rĩu mwagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Ciheanagwo itekũbatithio. Ona athũngũ nĩ matũraga na magasucceed mũno, maheanaga gift. Iheanagwo ci gift. Oh. Na gĩtoero. Ũhoro ũcio ũkehe. Mũtingĩthiĩ muge mwambie gũthondeka kuma harĩa? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Okay. Nĩkĩo nĩ wega gũtuĩria Isaiah 51. Tuĩria kĩhumo gĩa kwanyu. Nĩguo. Rĩu ũngĩanjĩrĩria kũ? Cũcũ wanyu ndagũrĩtwo. Ũgĩthiĩ kuo twambe tũgũre cũcũ. Maitũguo ndagũrĩtwo. Tũke tũgũre History ĩyo rĩ ndĩngĩingĩra. Nĩwona? Na nĩkĩo ũngĩkora mũciĩ wĩ straight. Ĩtĩkĩra buata andũ acio. Nĩguo. Nĩwonaga athuri mbekuo ohegereru mũno. Mũirĩtu ahika kũu kĩndũ kĩa mbere ateng'eranagia nakĩo nĩ kwamba gũthiĩ kũmenya kwa mũtumia. Nguo igĩrwo. Process icio. Nĩwona? Andũ acio makumĩtie maũndũ macio nĩ tondũ nĩ moĩ haha nĩho kĩrathimo gĩũkagĩra. Kũrĩ mũirĩtu ũngĩenda tondũ nĩ athiaga kanitha nĩ ekwenda kuohwo gĩtambaya. For example, kanitha wa Mũbea nĩ wohagwo gĩtambaya gĩa cũa. Ndũĩ ndũngĩkĩohwo gĩtambaya ũtekĩte ũhiki. Oh. Ndũkona? Rĩu mũndũ ũngĩ agakũhĩngĩca agakwĩra rĩu we rĩ, nĩ ũkwenda wohwo gĩtambaya nĩgetha ũkorwo wĩ wa kĩama gĩa atumia. Wĩna gĩtambaya wĩ sawa. No ũhiki rĩ mũtigwĩka wa andũ aingĩ no andũ atano. Tũgwĩtwo andũ arata. Na family. Nĩ ndũngĩka ũhiki kanitha-inĩ wa andũ acio atano aciari aku matoĩ. No nginya mamenye. Ũhiki ti mathiko, Simon. Ũngĩka ũguo na ndũrĩ wathiĩ kwa mũirĩtu Ũgwĩte biũ. Ĩĩ, ũgwĩte biũ. Ndũngĩtĩra aciari a mũkaguo ũhiki kanitha. Father amũhe sacrament. Nĩwe father ti wa mbarĩ cianyu. Na ndũrĩ wathi kwao. Na ndũrĩ wathi kwao. Rĩu father tuĩ kũmũhora mwĩre mũikaragai mwendanĩte, ikaragai mwendanĩte na nĩ mweka ũndũ mwega mũno. Mũgeciria inyuĩ mwĩ sawa. No kohwo gĩtamba. Gĩtambaya. Aciari acio na mangĩaga gũkwarĩria. Nĩguo. Ũtakĩpata. Nĩguo. Rĩu ningĩtatha mũndũ tigana na gĩtambaya kĩu ikara ũtakĩrĩ. Nĩguo. Ona nĩ gĩakĩ. Arĩ o nginya wohwo. Tondũ kĩrĩa kĩambagĩrĩra ti ũhiki. Nĩguo. Mũndũ ambagĩrĩra kwao. Na to nginya ũracie. Mũracio ũmwe ũtatĩra. Nĩguo. Anjĩrĩria process ĩyo. Okorwo gũtirĩ gwathio rĩngĩ rĩ kũrĩ andũ matũranĩtie rĩngĩ ona matirĩ mathita. Nĩguo. Rĩtirĩ rĩathitwo. Wahikirie mũirĩtu mũkĩanjia gũciara nake ciana. Nĩguo. Mwathiĩ gũthita. Nĩwe wĩna mwana ũrĩkũ? Ũcio. Ndwambĩrĩrie kaũndũ kau. O kahora. O kahora. And ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ tondũ aciari acio nĩ akristiano matirĩ maũndũ maingĩ. Nĩ marĩ. Ona tio. Ĩ mũhĩrĩga. Ĩni. Rĩu nĩ mbara iria ũgũtũngana nacio. Ũrũragia kawekire atĩ. Nĩguo. The other thing, Simon, nĩwoya mũirĩtu nĩwamba kũgeria tested okay. Ena ihu wathiĩ kũgũra mũkagwe na ihu. Ti wega. Mũgiro. Igongona rĩtigagĩrĩrwo igũrũ wa igongona rĩngĩ. Rĩu nĩ igongona wagĩrĩirwo wambe ũrĩgie mwana aciarwo. Na okorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na experiment geria. Rĩrĩa weka mĩtugo ĩyo wathiĩ kũgũra mũkagwe na ihu, either nĩ rĩaku kana nĩ rĩene. Ũkiuge nĩ mũndũ ũramũhithire ikombe. Maũndũ maya tũteng'eteng'erie nĩgetha mũndũ ũrĩa ndakanakĩrĩ ndikatunywo ndikatunywo. Ĩkĩo ndĩrauga ũhiki ti mathiko. Nĩguo. Mathiko nĩmo mekagwo narua narua. Ĩĩ, tondũ nĩ maũndũ mwĩrĩ ũcio nĩ ũgũkenwo. Ĩ rĩrĩ, he kĩũria ndoririo atĩrĩrĩ Bishop. Ta rĩu ũrĩa ũngĩkora mũirĩtu ũrĩa mũnini rĩ, nĩ aracerio mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Nĩ tũgũka hau. Okay. Tũgũka hau. Na ũndirikanie ingĩriganĩrwo. Rĩu mũngĩthiĩ kũracia kwanyu kwĩna igongona rĩa mũndũ ũraruire kana kwĩna gĩkuũ, ũcio nĩ thĩna. Nĩguo. Famĩlĩ iria ciĩkĩrĩire mũno ũgũrani. Atĩ mũirĩtu wao nĩ akua na tondũ ndagũrĩtwo rĩ, arĩa magĩcakaya rĩ, hema yanyu rĩ, nĩ ya gũcaria thuri ya kwamba kĩondo. Okay. Kĩa ũgũrani. Ici nĩcio makamba kũrehe. Rĩu rĩ, ndũngĩendia mũirĩtu e mũcari. Na mũciĩ wothe wambararagia kĩgongona gĩa gĩkuũ, andũ mathiaga kũgũrana ona angĩ mũciĩ ũcio, ngari ikagwa ikĩinũka. Wona? Angĩkorwo thĩinĩ wa famĩlĩ mũirĩtu ũrĩa mũnini nĩwe wĩna ũhoti wa kũracia, aya me mbere matingĩagararwo. Ũngĩhĩtio magarare kĩu nakĩo nĩ kĩrumi kĩaingĩra. Nakĩo tũrauga ũgũrani rĩ nĩ tĩri mũnoru mũno. Rĩu ũngĩka atĩa angĩkorwo we nĩwona mũndũ na ũrĩa wĩ mbere ndarĩ arona mũndũ? Rĩu nĩ gũteithia mũndũ ateithagia mũndũ. Ĩ ũcio no athiĩtie kĩrathimo. Ĩ, Okay. tugire mũirĩtu ũtarĩ mũthuri ndagũragwo. Na angĩkorwo ena mũthuri rĩ, to ũkĩmũtware okorwo ndarĩ na ũhoti. Nĩguo. Tondũ nĩ wanyu. Eherie magũrũ. Amwehererie magũrũ. Rĩu no mwanjĩrĩrie process yake. Okay. Tondũ tũguo ũhoro wa mũracio ũtatĩra na mũirĩtu nĩ kĩrũmangĩre. Rĩu ndũngĩtuĩra mũndũ atĩ tondũ ndarĩ na ũhoti wa kũracia no athiĩ ahande ithĩgĩ. Wanyita? Ona akinyie hau, that is enough. Rĩu nĩ mwahingũrĩrwo na mũkwanjia gwĩka maũndũ macio. Na to ũguo, ona mamu wanyu angĩkorwo ti mũgũre, baba wanyu eho, nĩ mũtino mũnene mũno ũgĩthiĩ kũgũrana. Nĩguo. Na mamu wanyu ti mũgũre. Koguo kĩrumi gĩtonyaga gĩkanyita generation. Nĩguo. Na kĩrumi tondũ nĩ kĩrĩ wisdom, nĩ kĩrĩ handabu rĩ, kĩnyitaga lineage ya thakame. Na gĩkĩ kĩa ũgũrani kĩgũthaga famĩlĩ cierĩ simultaneously. Okay. Ĩkagũthagwo wamũkĩra na inyuĩ mwaneana. Tondũ kwĩna legal ground. Nona? Kũndũ wanatwara ũgatwara ng'ombe, ũgatwara mbũri igakua. Angĩkorwo nĩ ciakua rĩ, ona cianyu nĩ igũkua. Mũkona handũ ha gũtherema rĩ, nĩ mwatuĩka grounded. Kũu nĩ wega gũtuĩragia kĩrĩra na gũtwarana na mũndũ wĩna tha to indo. Tondu ni ukoraga nginya kundu kungi mwathie kugurana kuri athuri ngwita ni akoroku actually tondu ni mendaga metwo makorwo me ndundu-inĩ ya gwĩtia indo nĩo mwehagĩrĩire mũno kũgũrana. Matonya kũu wonaga ndoco iria me nĩ mũndũ specialized gũcarĩrĩria tũmahĩtia. Mũgathiĩ kũgũrana kũndũ ũgakora nona rĩngĩ okorwo nĩ MC ena wĩigĩrĩrĩku wa tondũ nĩ MC wa mĩena yerĩ. Agathiĩ okorwo nĩ gĩcagi agathiĩ aka make sure nĩ kũrugĩtwo wega irio ci tayari. DJ nake metha nĩ njige wega. Rĩrĩa mũrĩtonya ndundu harĩ uma mũthee ũhana mbunuathi biũ ndaratambũra tondũ MC rĩngĩ nĩ arĩũka ndundu-inĩ akauga tũtanamba kwaria ũyũ nĩ atonyire ona nyina njaga gerera 20,000 na inyuĩ mũkĩbanga gũka kũgũrana mutikubangite ni muricemania na mundu toriko ndiona nyina njaga ndui ni kiundu kiritu arare ora no akuigirire ni umiire ni agararire uriri wa ithe agararire uriri wa ithe tutimuwi wanyita ona ringi uria mararia TMC ni muhunjia. Muhunjia ri oka kuu ndakoragwo akoragwo non partisan. Onokorwo mwena wa mwanake muhunjia wina mutwe mwega ndagĩrĩirwo tu gũthiĩ na Bible athiĩ ahonio harĩa gũikara nĩ ũgũtonya kũndũ kũu wĩke spiritual mapping. No wanyita nĩ ũkwenda kũmenya mũirĩtu nyina wa mũirĩtu ndũkanjĩrĩrie gũkorwo ũrathire na strangers nona mũtirĩ mwacemania na mũthenya wa mbere iwe ũmenye ithe wa mũirĩtu mũgeithanie mũkenanĩre ũcoke ũikare kĩ rĩu ũrĩcoka kuona mũthuri wĩna gakobia tũtĩ abudara tũtanambia kwaria ũhoro wa ũgũranire mũndũ ati witũ nĩahingũrire ngĩti na he kiugo agerekire ithe wa mũirĩtu tũtigũcienda gũciaria nĩhambe haigĩrĩrwo ngoima indo gũtarĩ rĩu ũcio thoni wambia kwambwo ndoco-inĩ mũgũtũra mũrĩhaga mathirĩ mũtoĩ mũrĩhaga ngomi irĩkũ. Failure to that twakĩria kuma hau rĩ ikinya rĩa kerĩ rĩ mwanake nĩ agararire thĩgĩngĩ nĩ kũratuĩka nĩ ahirire mũirĩtu ihu na ti ũru tondũ nĩguo nĩ andũ merutĩire moka koguo ĩ gũkũ gwitũ rĩ tũrĩhagia 30 koguo nĩ kaũndũ mamenyerete nĩ aici ona he hĩndĩ onakorwo ndihua amũhire ona mũtugo witũ nĩ 30 ũndũire witũ nyina wa mũirĩtu e handũ harĩkũ hau ĩndahũrwo nguo nake no gwekĩtwo tondũ mũirĩtu agũragwo kũringana ũrĩa nyina agũrĩtwo kagũtuĩka mũciĩ gatihakagwo mũgeni okorwo nyina nĩ ekĩte ũguo nayo nĩ agerera mũrĩ na ũgĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũhinga chapter ĩyo. Okay nonyita nĩ ĩhingagwo na kĩ kwaga kũgerithĩria mwana ũcio harĩa nyina agere na tũtanambĩrĩria biũ no mũcereirwo ũndũ bani inyuĩ anga nĩ ihorire hena vibe ndũĩ nĩ kũrehe rĩrĩ ciĩtagwo miscellaneous maũndũ outside atwara miscellaneous ũthoni-inĩ rĩu ũkona andũ acio mainũka ngoro ciao cinamĩte matanya mao mauma mahande ithĩgĩ mwate na harika ngoima nĩ megũtarĩte wega macoke monio kĩara manjĩrĩrie gũikia. Wanyita nĩguo rĩu ona matinakinya hau maburirwo kũburwo burwo koguo andũ arĩa macemania nao rĩ wakinya haha mwatĩ mwatĩ gũkũ tũtigũraga mbeca icio nĩcianyiha nyitai mbai mume na hau nja rĩu tiga ũguo kĩrĩa kĩũngĩkorwo ũrigwo kũngire kũ bunjo mwena wa mwanake rĩ tũnengere list ĩyo ya indo atĩ kĩ ĩyo nĩ baini ĩyo nĩ baini ũgetia ũthoni ndwaragio rĩu mũthire gũtũma andũ gũka na mbara ndarĩ na ũru ngwendaga rĩrĩ list ĩyo rĩ hũre mbica atĩ kĩ ũhũre mbica ũkagweta maũndũ ta macio na nĩ ũĩ rĩrĩ twĩtĩkie tekinoronjĩ ndũngĩrũa nayo ndũngĩrũa nayo ũndũ ũyũ ũkona kaũgarĩ waku nĩ caimo tekinoronjĩ ndũngĩrũa nayo Rĩu ndũrĩ oya mwanake oe mũthuri ũrehe foolscap mwandĩke maũndũ ta marĩkũ. Ũngĩ wanjĩrire magĩthiĩ kũrĩkia ũthoni rĩ, mũthuri ũrĩa wanetwo mbeca cia kĩrĩa rĩ, cia ngari cia transport rĩ, ũgĩtuĩka he mbeca etio me kũrĩa thĩiniĩ. Rĩu nake mũthuri rĩ, athire akĩruta ciothe kĩhũba. Rehe, rehe, rehe. Tionagio ng'aki. Ciothe ciathirĩire hau. Mumire kuma rĩ arakaru. Maũndũ ta macio ti mega. Arigwo atĩrĩrĩ, andũ mũrehithanĩra. Ndirĩ biacara. Ũraringiwa nĩ ndĩgĩta imanyore handũ. Na nĩkĩo mũirĩtu agĩrĩirwo rĩrĩ. Ũgathaitha mamu wanyu ma ndũketĩrwo mĩkora. Ũcio nĩ mĩkora. No mareke ngwĩre tondũ ona no ũkorwo wĩna baba wanyu nĩ mũkora nĩwe ũkwĩrĩte nĩwe ũgũbangĩte wĩra. Muona moka gũkũ rĩ, target nĩ mau matatũ. Ũguo twetherere nginya harĩa cirĩkinya. Ũrĩiguaga mũndũ akora hĩ nĩ akorora. Ũthoni ndũkorora. Ndũĩ rĩu rĩ. Nĩguo. Ũndũ nĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo na gĩtĩo na nĩkĩo ona mwanake ũrĩa ũragũrana matiagĩrĩirwo gũthiĩ ndunju ya ũgũrani. Ĩĩ nĩ ma tondũ no Matiagĩrĩirwo nĩ ũkũrana. ũngĩgĩũkĩra uge tũtiganei na maũndũ maya andũ aya nĩ maratũgia. Mũndũ rĩ akĩarĩrĩrwo ũrĩa akĩgũranĩrwo ndendaga gũkorwo e hau. Nĩguo. Wagĩrĩirwo gũtũma mũndũ mwĩhokeku. Another very important thing tondũ nĩ tũgathiĩ na mbere na ũndũ ũyũ. Iria ciarutwo rĩ, mũndũ ndatuataga, ititaragwo. Atĩ rĩu we ũikarĩte wĩ accountant ũtarage. Athuri nĩ mokĩririo na ngiri 20. Atumia Atumia maneo kĩna. harĩ mbeca iraga. Rĩu kwetherera kũu kũu kũrehaga ndiro. Nĩ mwaracirie indo nyingĩ mũno no we gũthiĩ ũkĩhanda nĩ wekũa ũrĩa ũgwĩtĩte thoguo kana aya athuri arĩa ũkũhete wĩra magakũgũranĩra wamekũa Wamekũa. nĩ makũiya. Nĩguo. Haya, Wega. andũ magĩthiaga nginya maka ũkona mwanake anjĩtie kũbuata macuka. No nĩ kũrĩ athuri maiyaga bishop. Makĩrĩ kuo. Rĩu nao acio maiyaga rĩ. Nao acio maiyaga ndũ nĩ manyitwo nĩ thĩna. Itakĩrĩ ciaku. Wamanengera 100,000 rĩ. Magakunya 20. He mũthuri twathire nake akĩrwo okĩria athuri. Okĩria athuri ĩ. Mbeca iria aheirwo rĩ aheanire nuthu. Na andũ nĩ monire nĩ aneo. Nĩũĩ nĩ arĩa akĩagararu. Ndagũthire wiki. Indo icio itirĩ itherũ. Koguo to we mwanake ũtagĩrĩirwo gũkinyĩra ona inyuĩ athuri mwathiĩ kũgũrana icio ti ciaku. Nĩguo. That is not your money. Nĩwanyita? Na nĩ wega tondũ ndũkwenda gwaku gũgaikara ũguo rĩ. Rĩu atumia mathiaga kũiya macuka. Akorwo nĩ warũgia mana. Makĩrũ Ti campaign. Icio ti indo cia campaign. Nĩguo. Nĩ igongona rĩharĩrĩirio. Na koguo rĩ ndiro icio ciothe tondũ icio irehaga ndiro mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Nĩguo. Nĩ wega mũndũ kwĩmenyeria kũrĩa kĩrĩa gĩ gĩake. Very true. Nanyita. Na matukũ marĩa tũrĩ ona tene no gũtũrire rĩ nĩ wega kwandĩka. Tondũ no ũthiĩ kũndũ nĩ kora nago. Nĩ mekũrũga nĩ watuĩkire mĩkora. We ũkĩnengera ũ? Hĩndĩ ĩyo mwokĩte rĩ kĩarĩ gĩtoero. Kĩarĩ gĩtoero. Rĩu itĩo icio ingĩaga rĩ kũgĩaga ndiro thĩinĩ wa ũgũrani ũcio. Nĩguo. Na nĩ wega andũ kũheana itĩo mũndũ etĩkĩrĩte gũka gwĩthitũra rĩ nĩ agĩrĩirwo nawe ũmwamũkĩre na ũmũhe gĩtĩo. Nĩguo. And hakĩrĩ maũndũ maingĩ mohanĩte kwamũkĩra rũracio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩguo. Mangĩrehe generation curse. Nĩguo. Na ndauga ũcio nĩ tĩri wa mbere ũrĩa mũnoru fertile ground ya kũrehere family kĩrumi. Nĩ ũgũrani. Tondũ tũkwarĩrĩria nĩ ya gũtunyana ithaka. Na maandĩko nĩ marauga ndũkanakĩrie mũhaka. Tĩri ũcio tũtuanĩra tĩri ndũrĩ nĩ ũrĩ ndũrĩ kĩmenyano. Tĩri waragia ma. Waragia na nĩ ũrĩ kanua. Ũrehaga generation curse. Na mũngĩregwo nĩ tĩri wa kwanyu mũtũraga mwĩna thĩna. Nĩwona? Ona ta irumi ingĩ andũ marumanaga ũgakora mũndũ mũitĩrĩrie maguta nĩ wanjia kũmũkĩrĩra kũmũruma. Na nĩho njugire mũndũ mũgĩ caragia mahĩtia ma andũ. Nĩguo. We rũmbũiya na maũndũ maku. Nĩguo. Ona gũtuĩka mawĩra nĩ matiganĩte kũndũ kũrĩ andũ marutaga wĩra wa kũgĩra kĩrĩa ona nĩ mohĩgire matiugaga nĩ rori ya kĩoro ndĩngĩandĩkwo ndĩngĩona wĩra. Yanĩkagwo hanisaka. Ĩrĩa nĩ ũkĩ. Nĩ wĩra wĩ mbeca. Maũndũ ũngĩandĩka gũkũ atĩ tondũ nĩ Kĩambu ũthiĩ wandĩkĩte hau. Ti toilet saka nĩ Ona hanisa. ti toilet gĩkuũ nĩkĩo kĩegega rori yako. Amai. Nĩguo. Ona ti wega. Ĩĩ. Koguo rĩ, okorwo nĩ ũkwenda ũtũre na kwanyu gũtikanagie na iguguĩ cia andũ, gũtikagĩe na wonje mũtũrĩre-inĩ waku, tĩĩa andũ arĩa maitĩrĩirio maguta. Nĩguo. Nĩ ũmatambũraga andũ matambũraga, tigana nao. Nĩguo. Ĩĩ, harĩ ũrĩa ũmetĩte na nĩwe ũkamacirithia. Alright? Nĩguo. Ĩĩ, tuthomaga Bible, andũ acio othe tuthomaga Bible-inĩ rĩ, ti atĩ no tũige standard nao. Nĩguo. Ta Daudi akĩrĩ gĩtharia kĩũru mũno. Ĩĩ. Na kwanza nginya mũragani. Rĩu I don't andũ- think I would like to be like, no ndagĩka ya mũico Ngai arauga ũũ nĩ mũndũ, the heart of David was after my heart. Nĩguo. Ĩrokona Ngai ndetire andũ matarĩ history. Rĩu we ũrathiĩ ũgĩcaragia history ya andũ ũkĩrĩ na ũrimũ. Biũ. Ĩĩ, Ngai ndangĩkũhũthĩrwo, you must have a history. Nĩguo. Ĩĩ, history ya mũndũ gwĩtwo Gideon, ithe arĩ mũromi. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩahenagia andũ. Abrahamu ithe witũ wa wĩtĩkio, and that is my father. Ithe arĩ mũhoi mĩhianano. Arĩ mũhoi mĩhianano. Paũlũ arĩ mũragani, nĩwe wandĩkĩte mabuku marĩa maingĩ mũno, 16 over 16 books, I think. Na koguo rĩ, Ngai ndarĩ mũndũ etĩte angĩkorwo wĩ perfect, ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ gũkũ thĩ ĩno. Nĩguo. Ĩĩ, ona Jesu genealogy yake ko kwarĩ mũmaraya na ti ũmwe. Ĩĩ, nĩkĩo ũrona akĩhutio mũno areherwo mũmaraya akamenya korwo cũcũ nĩakuire ndingĩrĩ ho. Nĩ ma. Hey, you know, sometimes you must go through experience so that you know. Tondũ rĩrĩa wonaga ngĩka maũndũ rĩngĩ ngatuĩka ngeka kĩndũ gĩtagwo personifying a program, ngauga nĩ ngwenda ũndũ ũyũ, I want to be vulnerable nĩgetha ndeithie andũ. Very true. I know he ndeto ingĩ ũtagĩrĩirwo kwaria cia family yanyu, but there comes a times ihuria nene handũ ũngĩhumbĩra na rũhĩ. Nĩ ma. If I tell you cũcũ nĩ athiaga kwĩ mũndũ mũgo, what is wrong in that? Ndirona hena thĩna. Ona hatirĩ na thĩna. All that history, we come from messed up family. Nĩguo. Na nĩ yakuonia mũndũ atĩ ona umĩte handũ hahana ũguo, Ngai no agũthondeke na agũtue kĩndũ kĩrĩa kĩ kĩa bata. Very Rĩu true. mũndũ arĩ mũmaraya tarahabu. Gũtirĩ. Ĩ, gwake kwanza kwabangagwo raini. Arĩ professional mũndũ nginya wĩ Bible-inĩ. Ta njĩra. You see that? You know, na Ngai nĩ athondekire mũndũ ũcio na akĩmũtua wa kũhonokia andũ. So don't worry about our background. And nyonaga kaingĩ mũciĩ wanyu ũngĩkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno rĩ, nĩkuo kumaga mũthĩnjĩri Ngai. Nĩguo. Ngai ndarutaga athĩnjĩri Ngai kũndũ kwĩ family cina ũngai mũno. Ĩĩ, Ngai nĩ very particular agĩcaria andũ ake. Nĩtiguo? Nĩguo, nĩguo. Ĩni, tondũ onawe ona ndona wĩna kĩremba no nga wagĩciarĩirwo garu. Aca. Ĩĩ. Daudi arakiuga njiarĩirwo waganu-inĩ. Ĩĩ, nĩ ma. Psalms 50. Nũ ũtaciarĩirwo waganu-inĩ? Gũtirĩ mũndũ. Because ona aciari aku matiagũciarire atĩ marĩ na mũbango magũciare. No marĩ o raha-inĩ ciao. Raha-inĩ ciao kiumĩra. Ĩĩ. Na Ngai akiuga nĩ ekũingĩrĩra. Nĩ ma. Agũtue kĩrĩa anenda ũtuĩke. Very So true. we thank God for his calling. Na ũhoro ũcio wa generation curses nĩ tũkũchambua Very true. twatigia maũndũ mangĩ, tũ highlight ũndũ ũmwe tu. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, koguo we ũtarĩ mũgũre wĩrandũre, ũtarĩ ũrandandũrwo tondũ gĩaikio gĩkĩ gĩikagia gĩkĩ kĩngĩ, no ũtakue nĩ athiaga ũgeni. Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ ndagekaga Ta mũtĩ, ke, ke, we ke. mĩaka ĩrĩa Ngai akũhete, he andũ acio akũrũ gũgũkĩra gĩtĩo. Nĩguo. Honor them, na aya me thĩ waku, honor them, mahe gĩtĩo. Ĩĩ, ũngĩona mũndũ ũtarĩ rũkobe nĩ aragia ndeto cia andũ matarĩ a rika rĩmwe, mũndũ ũcio ti mũgĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, ti mũgĩ. My brother, ona angĩkorwo nĩ ngumo ũretha, ndũkende ngumo na gĩko. Nĩ ma, nĩ ma. Ndũkende. Kũhaka andũ arĩa angĩ gĩko. Ĩĩ, ndũkende. Ti wega. Ũngĩkarũgama handũ wone mũgũrũki akĩrumana, the best thing nĩ kũmweherera. Ndũkanathake ndaci na ngũrwe. Ĩĩ, nĩ ũkũhaka gĩko. Nĩ ũkũhaka gĩko. Very true. Ĩĩ, tiguo? Ĩni. Thank you so much, Bishop. Na nĩma you are oozing wisdom. Nĩ ciugo cia ũgĩ mũno na cia bata icio twaria. Na this is a very powerful discussion na nĩ njũĩ nĩ ũkuona ũguo from the response to ngwĩciria andũ aingĩ maũndũ marĩa maragerera nĩ macio. Na discussion ĩyo twaria nĩ ĩhutĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno na andũ aingĩ mũno mũno. Na maũndũ mamwe ndũngĩhota kũ-ignore because that is the reality. Na nĩyo fact. Nĩ he kĩndũ ũtangĩ-ignore. Ta rĩu ndũngiuga, ndingiuga ĩno nĩ cuba uge ti cuba unless you are mad. Rĩu maũndũ macio twaria haha megiĩ ũgũrani na kĩ na kĩrĩ, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩhota kũ-ignore maũndũ macio, tondũ ona arĩa mana ignore no ũkĩonaga consequences ciaguo. So I think it is very, very, very nini, nice discussion. Na thaa ici nĩ ndĩmwĩraga ũgagĩtĩkĩra gũshare na mũndũ ũcio ũngĩ. Nigetha onake akaigua na mundu agakimenya haria rui rwagikire atia, haria makiuriire njira. Na no wega mugakihuragira bishop mukamuria ciũria imwe, angĩkorwo nĩ ũraigua he handũ hatarathie wega, kindly no umuhurire. Nĩ njũĩ bishop no mũkwaranĩria nake. Bishop, nĩ ũkũheana namba ya thimũ Nĩguo. Nigetha mundu ũngĩenda gũcommunicate nake nawe no acommunicate nawe. Next time ona ndĩna kĩũria ngakũria. Hĩndĩ ndagĩire na rũgano ndekire, mũthuri akahikia atumia erĩ. Ndikwenda tũgĩthiĩ deeper mũno for now. Ahikia atumia erĩ rĩ, nĩ anyararire mũtumia ũmwe mũno ũguo ndamũracĩirie atĩ athire akĩoherera ngui kwa mũtumia, akiuga ũcio ndamũracĩirie tondũ ahana o ngui. Na maũndũ thĩna ũcio no wakorirwo wĩ mũnene mũno, tondũ he handũ rĩu mami wa mũthuri ũyũ rĩ, mũtumia ũyũ nĩ thĩ ndakĩgĩa na mũirĩtu, akĩhika ũyũ wahika nake agĩa na ciana, ciana citigũgĩũka kũracĩrio. Nĩ harĩ na karũgano kanene mũno, nĩ ngagũtarĩria hĩndĩ ĩngĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkwaria. Ĩĩ. Anyway, thirĩ ũtarĩhwo no worogi. Nĩguo. Na koguo andũ nĩ marĩhe thirĩ, ndũgatuĩke mũkombi wa njaga ciene. Nĩguo. Na ithuĩ tũhetwo ciana cia airĩtu rĩ, tige ũkoroku. Ĩĩ, nĩguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 24 11 20, 0723 24 11 20. Reke twaranĩrie. Nĩguo. Ĩtiguo. Asante sana, God bless you. God bless you, bro. Asante sana. Amen, amen. Amen. Njoke ngũririkanie we mũciari wĩ hau, we mũyuthi wĩ hau, we wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩmenya maũndũ megiĩ video shooting and video editing, in short nĩ video production, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na gũkũ ngwĩraga, maũndũ maya tũtikũrutaga atĩ nĩgetha atĩ tũkorwo atĩ mũno atĩ nĩ kũ benefit tũra benefit namo. Na nĩ njugaga ũndũ ũrĩa ndekire nĩ atĩ nĩ tondũ ndanona mayuthi mokĩte gũkũ, magoka gũkũ tũkarutithania wĩra namo, mũndũ agoka agatrain kaũndũ kau ona ndiagatangathaga haha, by the way. Nĩ andũ arĩa tu manginyagĩra makanjĩra nĩ marenda gũthoma production, ingĩmateithia atĩa, ngamera moke gũkũ magathoma. No kona mũndũ nĩ athiĩ na agakorwo nĩ enyitĩrĩra, nĩ agĩa na handũ hake, nĩ athiĩ nĩ ambĩrĩria maũndũ make, nĩ ambĩrĩria kuoya video ciake, nĩ ambĩrĩria kuoya kuona gũthondeka platform ciake, na mũndũ ũcio ũgakora rĩu ona atararĩ wĩra rĩu nĩ ahota kwĩyandĩka. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩtangathaga haha mũndũ ũrĩa ũgũkorwo wĩ interested. Actually ona ndihotaga kũ accommodate andũ aingĩ, no andũ arĩa mahũraga thimũ marĩa mbere. Ta rĩu he kĩhinda kĩraikarĩte itanamba kũgweta ũndũ ũcio, ndiragwetaga ũndũ ũcio mũno tondũ ndĩrarĩ na students arĩa ndĩrarĩ nao. Rĩu tondũ nĩ mararĩkirie, rĩu nĩ ngũkorwo ngĩ accommodate angĩ o anini, ti aingĩ, arĩa magũka makũhũra thimũ marĩa mbere, tũmahe chance ĩyo moke gũkũ mathome ũndũ ũcio, na marĩkia mũndũ athiĩ rĩu akĩambĩrĩria mũtũrĩre. Na nĩ ũndũ mwega mũno ũyũ, ũndũ wa kũhota kwĩyandĩka. Na angĩkorwo wĩ hau rĩngĩ wĩna mbeca, no ũhote kũrĩhĩra mũndũ kana mwana waku ũguo, nĩ ndĩrarigwo ũrĩa angĩka. This is a ĩno nĩ field ĩna maũndũ maingĩ mũno, na ndigwĩciria mũndũ no ahũte ena kothi ta ĩno. Tũhũrĩre namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313, na wagĩtũhũrĩra nĩ tũgũkũhe mĩtaratara yothe na maũndũ macio mangĩ. So karibuni sana na nĩ tũmwendete mũno, asanti.